God bless you. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ mũkenete nĩ ithuĩ gũka. Tũkĩoya moko maitũ tũ celebrate ũndũ ũcio hanini. Thank you very much. Nĩ ngũhoya my Lord Bishop korwo nyamũ ĩno no yũka ũkĩha mbere hanini ngetha nguhĩrĩrie andũ aya. Nitashukuru sana. There, that's enough. Thank you very much. Njĩtĩkĩri nyambe ndĩmũgeithie ndagĩka o ĩmwe. Mũrĩega andũ a Gĩthũrai? Mũrĩega wega. Ngai nĩ amũmenyereire. Ngai nĩ amwehereirie mĩrimũ. Nĩ mwehereirio ikuũ. Nĩ mũkenete nĩ ithuĩ gũka. Ngai amũrathime mũno. Amen. Nĩ ngwenda gũkũ appreciate my Lord Bishop, Bishop witũ wa kanitha ũyũ wa priesthood na timu ĩno yothe nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩra ũrĩa mũrutĩte wa kũgacĩrithia ũndũ ũyũ na gũtũma njoke gũkũ hĩndĩ ĩngĩ. I'm so happy for that. Na nĩ ndakena nĩ inyuĩ kumĩra nginya na ciana cianyu na family cianyu. Nĩ ndakena mũno. Na tondũ nĩ ngwenda kũmwarĩria hanini, nĩ njũĩ nĩ mũĩ niĩ ndirĩ mwaria mũno. Kamwarega. Mũndũ ũrĩa waragia mũno nĩ Baby Top. Niĩ ngakira. Okay. Rĩu ngwenda nĩ ndamenya maũndũ marĩa mũrenda na nĩ njũĩ inyuĩ no inyuĩ mũinĩte karũmbo karĩa twĩrĩga kũina ga ciaka no tũtikwamba kũina ũmũthĩ. Ndĩrenda gwĩta mũthuri ũyũ Apostle Ibu, ona nĩ auma haha na introduce nĩ bishop witũ, na harĩa hena mũthuri ũngĩ Steve. Aya nĩ andũ a priesthood. Nĩ muona twĩ all formed. Ithe mũtiakĩona? Na tondũ niĩ ndarĩ mũini tene rĩrĩa ndaikaraga gũkũ rĩ, ngĩcoka ngĩtigatiga hanini rĩ, ndienda kũrinwo aya maine rwĩmbo nyendete nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai. Oya moko maku Aya, mbere na hena igũrũ. ũngĩ haha. Aya ti gũcera nĩ a priesthood. Amen. Inua tu mikono yako juu ĩrocogie ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro. Ngai igongona itheru, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro. Ngai ndĩrire mahĩtia marĩa ngũhĩtĩirie no rimũ. Ngai wakwa itekũmenya, ndagũthaitha Mwathani, tega matũ thambie njerũhe, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ, nduĩke mũtheru ngoro. Ngai igongona itheru, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro. Ngai ndĩrire mahĩtia marĩa ngũhĩtĩirie no rimũ. Ngai wakwa itekũmenya, ndagũthaitha Mwathani, tega matũ thambie njerũhe, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ, nduĩke mũtheru Nĩtungumanĩtie mbere yaku, Ngai na ngoro yakwa yothe. Hey! Ngai ngĩgũthaitha meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo. Ndagũthaitha Mwathani, tega matũ thambie njerũhe, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ, nduĩke mũtheru ngoro. Rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩho ndĩgũithĩtie na ngoro, ingĩrĩrĩra Ngai nawe njĩtĩka, thecereirie maru makwa rĩu, tĩri nĩho ĩndĩagĩire bata. Ndagũthaitha Mwathani, tega matũ thambie njerũhe, ũnjitĩrĩrie thakame Ngai nduĩke mũtheru ngoro. Ndũkandekererie Ngai wakwa, thũ ciaku itiga. Ngai, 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 yeah, rĩrĩa itheru Ngai wakwa, ringwo nĩ tha nene ia. rĩaku. Ndũkandekererie Ngai wakwa, thũ ciaku itiga. Kai, caĩra rĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru Ngai wakwa, ringwo nĩ tha nenehia rĩtwa. Ndagũthaitha Mwathani, tega matũ thambie njerũ, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ, ĩnduĩke mũtheru ngoro. Nĩ ũmereru ngũgwĩtia Ngai njikũrũkĩrio menyo, ĩna wendo na kĩo na gũkirĩrĩria magerio mothe, ĩkinya ndonye mbĩrĩra-inĩ. Ndagũthaitha Mwathani, tega matũ thambie njerũ, Ngai njitĩrĩrie thakame Jesũ, nduĩke mũtheru ngoro. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna. Ĩna tondũ wĩ mũnene, oya guoko gwaku na igũrũ, ĩndũgatũtige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo. Ĩna tondũ wĩ mũnene na ningĩ wĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu. Ngai, ĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ĩna tondũ wĩ mũnene na ningĩ wĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Ngai wakwa njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwe. Ngai, ndatũra ngũgocaga ndũkandiga kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wangorire ndĩ muoyo na mĩndo ya gĩkuũ, gĩthakame ona maĩ nĩ ciamĩtua. Ngai, Ngai, ndatũra ngũgocaga ndũkandiga kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩra nyone ũhoro magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndagaire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandiga kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩra. Ngai wa kĩhumo, Ngai wa kĩhumo, we nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, we nowe twĩrĩgĩrĩire mũno. Hingũra itu rĩrĩ, hingũra itu rĩrĩ. Wanahũthĩra baba witũ, wanamũhũthĩra ma-TV-inĩ, wanamũhũthĩra rendio-inĩ, twĩ gũkũ Gĩthũrai. Hingũra igũrũ rĩrĩ, ngoro cia andũ othe ikũneneie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wapi makofi maza? Amen, amen. Mtanipea mic ambayo iko na uzito. Thank you. This is good. Ngai wakwa ndakũhoya nĩ tondũ wa andũ aya. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũngano ũyũ. Ithe witũ ti kura tũrahoya kana gĩtĩ. Gũtirĩ magegania tũrenda, o tiga magegania marĩa me maku. O tiga ũhonokanio na ũhonanio, ona ũtaũku wa maũndũ. Arĩa mohoraga andũ ũkombo-inĩ, nĩmo matũmĩte tũrũrũngane haha. Na tondũ ugaga kũrathimwo nĩ magũrũ marĩa maumagaragia ũhoro ũyũ, kĩrathime magũrũ maitũ, rathima magũrũ ma ndungata ici cia arũme na cia andũ anja, na nĩgetha tũtungate tũrathimĩtwo nĩwe. Ugai amen. Amen. Nĩ ngwenda kwaria ihinda rĩtarĩ inene, tondũ mũndũ wa Ngai ngwĩciria I think you can just stand with me. I will be here for 25 to 27 minutes. Yes. Yes, stand with me. Okay. That's the reason why we came. Thank you. Ngwenda kuga gĩtũmi gĩakwa kũigua kĩeha kĩingĩ Na ndaigua ta ingĩita maithori rĩrĩa ndacũthĩrĩria ndĩ Gĩthũrai. Bishop witũ Mwangi Zakayo nĩ anjokia rĩngĩ gũkũ. Ndarĩ gũkũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ pastor. And the meeting was not as great as this. But I want to tell you something. 1992 ndarĩ Gĩthũrai. Ndarĩaga nyama cia street, ndarĩaga mĩtura na mĩtũndĩro itoĩ nĩ matũĩ. Ndathiaga na reri ĩno ngĩcaria handũ ingĩona ha kũrĩa. Ndathiũrũrũkaga gũkũ tu itarĩ ũndũ ndarĩ na tatariĩ, iterĩgĩrĩire harĩ ũndũ ũkahanĩka thĩinĩ wakwa. Oh God. Ndaikaraga kwa mũndũ ahete ha gũikara wĩtagwo Queen Jane. Twaikaraga haha hakuhĩ na bengi ya Equity, na nĩ gwake ndaikarire ihinda inene ndĩ gũkũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũini wa ndaci wĩ ngumo mũno. Rĩrĩa ainaga tiga kwĩyamba, rĩrĩa ainaga nĩ arega kũhikĩra guka na ndereba ya matatũ. Ndarutaga wĩra nake kũmumagaria na kũmũkuĩra mbagi, na kũrĩa arathiĩ tũkarĩhia andũ makĩingĩra ndaci. Oh God. Twageragĩra haha na Michael Rũa, Salim Junior na Michael wa Mũnyororo, arĩa mahũraga ngita kũu, na brother aku ni Jane wĩtagwo Dr. Michuki. Ndioĩ mũthenya ũmwe. Oh God. Ndioĩ mũthenya ũmwe. Hey. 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 Mami witũ nĩ endirie mbembe nĩgetha angĩre andute Gĩthũrai, akinyĩrio ngumo atĩ njikaraga ndirica-inĩ kwa mũndũ tũrĩkanĩire na mũirĩtu wa wĩra, akandahagĩria irio aruga, akanjĩkĩra kamũkebe ndirica-inĩ ngathiĩ kũrĩa. Ndetagĩra mũtumia etagwo nyina wa Njoki gũkũ agĩkerera andũ nyeni, ngarũgama mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩbanda, ngageria ũrĩa ingĩkohora irigũ na ndakone. Oh God. Oh God. I'm happy. Oh yes. We are. I'm happy. Nĩ kũrũgama haha rĩngĩ. Oh yes. Njũkĩte na ngari yakwa. Hey. Njũkĩte ndĩna health ya mwĩrĩ. Na Ngai andutĩte harĩa ndarĩ. Oh yes. Akahe rĩtwa inene Kenya. Hey. Gũtirĩ mũndũ ũĩ Gĩkũyũ gitũ ũtoĩ JJ Gĩtahi. Very true. Ngai ũcio wanjĩkire ũguo rĩ, Oh, yes. aramwĩka ona inyuĩ. Amen. Ndamũrathĩra inyuothe. Hey. Mũkarũgama gũkũ rĩmwe Hey. kana wĩ matatũ-inĩ. Yes. Ũrora Gĩthũrai, Hey. ũrore ũrĩa ũgakorwo wĩkĩrĩte na kĩrĩa ũkũrĩte, ũririkane mũthenya ta wa ũmũthĩ. Oh yes. Mwekire wega mũno nĩ kũndehera ciana ici. Thank you, Guy. My bishop is here. Ngai nĩ amũteithĩtie na ministry ya deliverance na intercessors itũ na hunjia ya itũ. O mũndũ nĩ mũrathimĩra kĩheo mwanya. Ciana ici cianyu itikagerera marĩa mũgereire. Oh, in Jesus' name. Ona iria i mũciĩ cianyu itikagerera marĩa mũgereire. Yes. Amen. Bishop Mwangi ndikaire harĩa thĩ. Bishop Jenny nĩokire kũndua mbica na ndeithia tondũ I was just feeling like crying. I missed korwo mami e muoyo nĩ angĩgoka gũkũ rũciũ aririkane kũrĩa ngĩrire, na mũthenya wa gũka ndamwĩhithire kanyũmba tũikaraga na handũ hetagwo gatangi-inĩ ka ngara, ndamũtigire na hau ngĩhitha akĩinũka. Ngoro yakwa ĩrarĩrio nĩ rĩrĩ, rĩrĩa ndaumaga mũciĩ nderire mami atĩrĩrĩ, ndigacoka ndĩ nja, ngacoka ndĩ thĩiniĩ. Mami akĩnjũria thĩiniĩ wake, ngĩmwĩra wa ithandũkũ rĩa gũthikwo kana ndĩ thĩiniĩ wa ngari yakwa. Oh yes. Na ndaikarire mĩaka mũgwanja ngiuma Gĩthũrai ngĩthiĩ Ndenderũ tũrĩ na Queen Jane, ngĩcoka rĩngĩ ngĩtonya ũini-inĩ ona niĩ. Ngai akĩnyambatia ngĩtuĩka director wa Music Corporation Society of Kenya. Ngai akĩnyambatia Oh, yes. ona mũthenya ũmwe rĩ, Ngĩhunjia taũni ya Nairobi, mũtumia warĩ mũthũngũ, mũhunjia waumĩte England, akĩra arĩa ndahunjagĩria, rĩu mwĩharĩriei, mũndũ ũyũ nĩanjia gũthiĩ gũtungata nja ya Kenya. Na ndirakũhitha, thutha wa mĩeri 2 twarĩ na mũthũngũ ũcio kwao London. Oh yes. Thank you, Jesus. Ndaingĩrire ndege-inĩ andũ aitũ, tondũ nĩ mwĩrĩtwo kwa Ngai gwĩ thĩna na kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai. Akorwo gũtikĩrĩ Ngai, ndingĩrĩ haha. Oh yes. Hey. Ndege ya kũra Jomo Kenyatta ĩrathiĩ na mwena wa UK, ĩthiũrũrũkagĩra Embakasi, ĩkagera mũhuro wa Thĩka, ĩgacokera macani-inĩ ma Ngĩna, ĩkagera flyover, ĩgatuĩkĩria gatagatĩ wa iria ĩ mwena wa ũmotho wa Naivasha, ĩkagera rũgongo rwa Naikuru, ĩgatũrĩkania gathenga Kenya, yumĩrĩire kũrĩa gwĩtagwo Mandera. Ya ndarorire tondũ ndege ĩna ga TV karanyonire tũrathiĩ, na nĩ mangĩona nĩ mũhaka wa Kenya atĩ rĩu nĩ twauma Kenya. Ngĩanjia kuona tũrorete Misiri, ngĩona nĩ twaringa Misiri, twauma Afrika, na nĩ twanjia gũtonya rĩera-inĩ rĩa Europe. Ngĩanjia kũrĩra, ngĩanjia kũrĩra. Mũtumia twarigainie akĩnjĩra, take heart, are you okay, are you sick? Ndiamwarĩirie tondũ na gĩthũngũ kĩu There. kĩarĩ o thĩna. Ngamwĩrire ya ya Yeah. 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 But I was crying. Na ndiarĩraga nĩ gũturwo, ona mũthĩ ndinarĩra nĩ gũturwo. Aca. Ndarĩra nĩ kuona Oh, yes. marĩa Ngai agekĩra inyuĩ. Hey. Ngai anyanjirie gĩthũrai, na nĩ kuo mũrĩ. Ngai aroanjana na inyuĩ, Amen. aroanjana na ciana cianyu, Oh, yes. na athuri anyu na atumia anyu. Amina. Mũrotuĩka ũteithio wa aciari anyu. Amen. Jehova aromwanja. Amen. Hey. Nĩnguona ciana ici cianyu. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ gũkũ KU, ndiarĩ ministry, ndiarĩ na course ya gũthomithia degree cia ũndagĩtarĩ, itiathomithagĩrio KU cia Nairobi University. Mũmenye thaa ici maũndũ marĩa Ngai ekaga. Mũrĩmo wanyu wa mwaringa nĩkuo ciana ici gũtuĩkĩra mandagĩtarĩ. Amen. Amen. Nĩkuo Gen Z gũtuĩkĩra mandagĩtarĩ. Amen. Wakĩra hanini nĩkuo jeshi ya bũrũri witũ ĩrĩ. Gũkũ nĩkuo anake anyu megũtuĩkĩra jeshi. Amen. Na matikoragwo nĩ njohi cia ibango. Oh, yes. Na matikaninwo nĩ mĩrimũ. Yeah. Na matikaninwo nĩ atumia. Yes. Ciana cianyu igũthiĩ jeshi. Amen. Hallelujah. Waikũrũka na njĩra ĩno ya mwĩhoko, waikũrũka hau kĩanda, jeshi cia thĩ nyũmũ nĩ hau irĩ. Waringĩra haha gatagatĩ, Brookside nĩho ĩrĩ. Mũgũnda wa baba witũ, baba wa taifa wa kwanza, Mzee Jomo Kenyatta, wĩ haha. Nayo njĩra ĩno ngiumĩra ũnyite barami ĩragũtwara taũni, kuma haha gũthiĩ Kasarani nĩ mita nini mũno. Na inia tene maugaga atĩrĩrĩ, Nairobi nĩ mbere Ya ya Gatharaini. Sikiza hapa. Yes. Nairobi nĩ mbere. Ya Haha Gatharaini. twĩ harĩu, twĩ mbere, tondũ kuma haha nĩho mbere, nĩho mũndũ akinyaga mbere ya Kasarani. Ũguo ndĩrenda kũmwĩra mwĩ Nairobi, Oh, yes. the metropolitan city of Nairobi, and we declare no poverty, Yes. no poverty, Amen. no sicknesses, Amen. no sicknesses, Amen. no fear, Amen. no more curses. Amen. In Jesus' Amũkĩrai name. roho wa city, Oh yes. kũrĩa itonga itũraga, Amen. kũrĩa ngari cia goro ithiaga. Amen. Ona akorwo waumire gĩcagi gĩa thĩna, Hey. Ngai akũigĩte city Amen. ĩrĩa nene thĩinĩ wa Africa. Oh, yes. You are in Kenya, Amen. in Nairobi. Yes. Amũkĩrai ũtonga ũcio. Amen. In Jesus' name. Don't take it easy. Mũthenya ũmwe ndarĩ MC, o ndĩ o mũhunjia, ndarĩkia kũrathima, gũtungata ũhiki, ngĩona andũ nĩ mathire atungatĩri na mauma naguo, na ngiuga he andũ kĩrathimo. Twarĩ haha Kiambu, ngĩra batha itagũtinda ngĩmũgweta harĩa maikaire, ngiuga mũndũ wothe oe guoko gwake eigĩrĩre mũtwe, auga ti itherũ, Ti itherũ niĩ nĩ ngũtũũra niĩ nĩ ngũtũũra nyũmba ya Jehova nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. matukũ matarĩ Uga mũthia. amen. Amen. Makĩaga kuga, matioire mena batha ũcio, ngĩmetana marĩtwa, ngĩmera batha ndũrera kamwe ũrĩa ndĩrauga. Father akĩigĩrĩra guoko, ngĩmera rĩu mauge haha, wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo Wega wa Mwathani witũ Jesu na Kristo wendani wa Ngai, na wendani wa Ngai ehe, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Mũthuri ũcio ndikũmũgweta haha nĩ mũmũĩ, arĩ mũrata wakwa mũno, na arĩ mũteti wa kimataifa, na arĩ mũhũri biacara mũnene Kenya, na arĩ na matatũ nyingĩ biũ. Ndekire ũguo na tondũ arĩ mũrata, ngĩthiĩ ngĩmwĩra, mheshimiwa, ndũnauga akorwo agĩtheka, ngĩnjĩra no amenye niĩ nĩ nyuaga indo ici, no njĩke ũguo Ngai anyone. Ngĩmwĩra hatirĩ handũ Ngai arokanĩra na ũguo, Ngai agĩrĩirwo kũgocwo nĩ othe. Agĩtheka tu, tũgĩtigana. Twatigana haha Kiambu Road, akĩinũka Thika na niĩ ngĩinũka gwakwa. Rũcinĩ gũtanathera, ndokire nĩ mũhecimu wa Naivasha wĩtagwo Jane Kĩhara, akĩnjĩra mũrataguo ndarĩ ho. Can you imagine? Some few hours nĩ ndamũtindĩkĩte auge. He refused. Because let me tell you, irathimo cia Ngai itikanagĩrio o ũguo. Nĩgetha ũgĩe kana nĩ nginya we na mũthuri guo mũngĩĩbanga, nĩgetha kĩrĩa kĩrehaga ciana kĩnyitane. Nacio irathimo cia Ngai no nginya roho waku ũngĩnyitana na ũrĩa wĩ haha, Oh, yes. nĩgetha maroho maya manyitane, ndathimi inyitane, Oh, yes. irathimo inyitane. Amen. Ũngĩkerwo nĩ mũndũ wa Ngai rathimwo, kana we mũrĩu kana uma kwa maraya, ũkauga amen. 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 Some years, I told you last time in Magesha, ndaciarĩtwo ndĩna ndaimono ya marakara. And I said, did you hear me? Yes. Niĩ ndanyitaga ng'ombe itũ ya gũtha iria, ngamĩrũma mũkamo, ngahũrwo nĩ my sisters na ndingĩrũmũkia. Thaithagwo gĩtahi ndũrekie ng'ombe, no thaithirwo. Da mwarimũ ũmwe ahũrire nĩ ũndũ wa mathabu itoĩ marĩ ma kĩ, ona thaa ici matirĩ mangeithia mandeithia, atĩ gũcora cube na cuboids kau niĩ ndiũĩ nĩkĩ, atĩ gĩthandũkũ tena tura ya ngo ĩ mĩthia ĩtatũ. Ngĩrigwo na ndarigwo tondũ ũrĩa mũnjiguaga nĩ ndĩciragia, nĩ ndendaga kũũria mwarimũ ũndũ ũyũ ũkandeithia na kĩ. Ũgũrũki wakwa akĩhũra na ahithĩtie ng'ombe yake gwitũ. Ngĩthiĩ mũciĩ, ngĩoya ciringi, ngĩthiĩ ngĩgũra cindano 7, ngĩingĩria ng'ombe njoku, ngĩmĩhũrĩra cindano ya mbere mwĩrĩ haha, ngĩhũra ya kerĩ, ngĩhũra ya gatatũ. Arutwo nao thukuru ng'ima ĩrirwo ĩndeng'erie, mokĩte arutwo ta 400, mangorerie ngĩthiĩ ya gatano. Ngĩmwĩra ũhoro ũcio rĩngĩ rendio-inĩ, ngĩona nĩ ngakuĩra Nairobi, tondũ ngiuma mũciĩ mami ahoyagĩra tu Ngai akahonokia. Maũndũ marĩa mekĩka ngiri ingĩrĩ mũrage, ndaumaga kũhunjia kana crusade ta ĩno, nyone mũndũ ũreka bituko. Ndahunjire hĩndĩ ĩmwe, ngĩũria andũ mekũhonoka, amwe makĩaga gũka, ngĩmoria hunjia ũguo othe mwĩ hau, ngĩneana Bible, ngĩguthũra anake acio, ngĩnyita ũmwe agĩkoma ngundi, utaokoka akoka, ngĩnyita augagĩra hau Bwana Yesu, njĩragwo nĩ acio, ngĩmũrekie mũrekie Bwana Yesu, ngĩmwĩra Bwana sema. Ndingĩhunjia ũguo othe, ona inyuĩ mwĩmenyerere ngome ĩyo ndĩkanjokerere. Mũngĩaga kuonaga ngome ĩyo ĩnjokerere, he mũndũ ũkũrĩra. Ta imagine that evil. Maũndũ, hey, hey. Mami ahũrire nĩ ũndũ wa mbũri, ngĩthiĩ ngĩetha mũcengi ĩ kiugũ, ngĩmĩtheca ũkiumĩra haha ũgĩthiĩ haha, yakaire nginya my brother agĩũkĩria thĩnje. Ndoka Nairobi ngĩona the damages. Ndĩna ngari njega, no ngari ĩyo ĩna banga, ĩna reki, ĩna gathanwa, ĩna gĩciko gĩa tĩri, ĩna kahiũ, na ti mwako ndathiĩ. Ndaumĩte nacio gĩcagi gwitũ hĩndĩ ĩmwe, ngĩhĩngĩcwo nĩ matatũ kangemi, ngĩrũgama, ngĩra ndereba twarĩ nake teng'era, ndereba ũrĩa nguaga arĩ mũkalenjini, ngĩmwĩra hĩngĩca ngari ĩyo ĩrũgame. Yarũgamire hau museum. Ngĩruta banga, ngĩiga thĩ, ngĩgĩra ithanwa, ngĩiga thĩ, ngĩgĩra njũgũma, ngĩiga thĩ, ngĩgĩra kĩbũi, ngĩiga thĩ. Ndaruta indo ciothe ngĩkora ndereba we na ikanga, ngĩmera rutai indo cianyu iria mũrũaga nacio, tũhũrane rĩu. Mũtumia ũmwe warĩ gĩcicio-inĩ nĩ mũkũrinũ taya itũ, ahingũrire gĩcicio kĩa matatũ, akĩndora, akĩnjĩra mũtungatĩri. Tiwe ũtwĩraga tũiyũrwo nĩ thayũ na tũrekanĩre. Thoni icio ndanyitire mabanga makwa ũguo, ngĩcoka ngari ngĩona this shame. Ndathire Uhuru Park, ndamũhunjĩra nĩgetha mũtũigue. Ngĩikara ta hau mũikaire, mũtumia ũretagwo Wairimũ Teresia, mami witũ wa kĩroho, agĩtana mũndũ wothe wĩna mũrimũ ũmũthĩnagia aumĩre. Magĩũka ta haha, ngĩthiĩ nao. Mũndũ twarĩ nake etagwo Njega akĩnjũria, kawĩ mũrwaru? Ngĩmwĩra, tiga, nĩ niĩ mũtoria kũrĩ arĩa ndĩna ngoma thũku. Ngĩigĩrĩra guoko gwakwa haha, gũkũ ũngĩ mũtwe. Mũtungatĩri akomire ngoma ĩyo ĩkĩndekia. Hallelujah. E haha nona korwo nĩ hĩndĩ ĩyo no ũkorwo ngĩahurũkire tene. Ũyũ tĩri ũngĩrĩ wacoka tĩri. Maũndũ mau I just watch. Angĩkorwo ndiaigĩrĩirwo guoko na ngoma ya gũciarwo nayo kuma gũciarwo nginya ndĩ mũgima ndiahotetwo moya. Rĩrĩa augire oya guoko, ũndũ ũcio ngĩgwatania na roho waguo, ngĩamũkĩra ũndũ ũcio na ũgĩthira. Oh yes. Hey. Ah, it was evil. Nĩ ũndũ ũngĩanjũragithirie Nairobi haha taũni. He handũ harĩ kĩoro, kĩnyũmba kĩhana kĩoro, no gĩtiarĩ kĩoro, kĩarĩ kĩnyamũ gĩa thitima, no ndiũĩ. Na ngĩona nĩho arũme mararũgama, marũgama magathiĩ, na niĩ ngĩrũgama o tao. Thigari ciĩ harĩa cikĩnjĩra, ngĩrigwo nĩkĩ maranjĩtĩra, na onao motiũke kĩoro kĩoro. Ona nĩ kĩoro maranjũria kĩ. Ngĩrwo nĩ mũndũ warĩ hau, we umeonekana ukikojoa hapo. Ngĩmũria, tondũ kwani nini? Kĩnja ti kĩoro, ĩno nĩ transformer ya Kenya Power. He thigari iria nacio ina ngui cianjĩra, wewe ta imagine ngĩnyitwo nĩ matũkũya na ũrĩa twatwaranire nao ti ũndũ warĩ mwega. Magerire kũrekia ngui na ndĩngĩnyita, nĩ ũtukũ, ndĩramenya nũ nayo. Nĩ aigana maretĩkia ingĩre muohe, ingĩre mũrage, ingĩcemanĩtie na maũru? Ta rekei ndĩmũhe karũgano kangĩ. He mwanake wĩ haha waumire na ngoma kwao, aciarirwo hana andũ ao, rĩngĩ nĩ aici, rĩngĩ nĩ atumia mateng'eranagia nao, rĩngĩ atũkĩtie gukawe warugaga njohi, ageranĩtie na kũrũa na kĩũndũ kĩu gĩkarema. He mũirĩtu wĩ haha waumire kũndũ kwao na gĩkoma gĩa kwao, rĩngĩ roho wa ũiru kana roho wa thĩna. Cũguo arĩ mũthĩni, mamu wanyu nĩ mũthĩni, waciarirwo thĩna-inĩ, baba wanyu arĩ wocimani, mamu wanyu arĩ meidi, na ngoma ĩyo nĩ ĩrĩkũrũmĩrĩire na ĩkarũmĩrĩra ciana. Ngai ũrĩa wahũthĩrire Wairimũ, mũinjilisti witũ, aronjikũrũkĩra rĩu. Ũcio wandeithirie aikũrũkie roho wake igũrũ rĩanyu, mũndũ mũrume haha. Yes, Lord. Ũhoro ũcio thire ũmũthĩ. Hey. Jesus name. Radosh. Adadadada. Redesh. Nĩ mwaigua andũ othe me thutha wakwa, niĩ nĩ baba wao na nĩo metĩkĩrire ũguo. Oh yes. Nĩ muona mũthuri ũyũ wĩtagwo Bishop Mwangi wa Njirũ, mũmwendete ũguo, amwĩra nĩ baba wao areta. Rĩu baba wao nĩ aumbũra, nĩ gwakinyĩrĩra umbũri. Baba wao nĩ aumbũra mũtugo ũrĩa arĩ naguo. Mũtikore kanitha ndatigire. We Bishop, horera, angĩkorwo nĩ ndateithirio rĩ, ĩ we. No nginya ndeithio. Gĩthũrai no gũthira ũici. Yes. Yaici twamagarũrwo, maraya twamagarũrwo. Ngai ũronjaririe thĩna-inĩ rĩ, ithe twaruta mũndũ, ndũkiuge amen. Amen. Hallelujah. Ha. I'm telling you, this man of God is highly anointed. Aya othe me haha, bishop ndatuĩkĩte bishop witũ nĩ kũhũrwo nĩ thigari, tũtiahũrirwo nĩ GSU. Roho wa Ngai ũrĩa ũmũhũthagĩra nĩguo wahũrire hũndi ngoro-inĩ ici ciothe. Amen. Oh yes. Na mũndũ ũyũ tũmũrehete haha, niĩ njũkĩte kũmũrehe tondũ nĩwe wĩ wĩra mũno, nĩwe wĩna energy nena anointing ya deliverance. Amen. Ndakũhoya, rĩrĩa rĩanjia kwaria, ndakũhoya wiki ĩno kana ĩno ĩngĩ, May kana June, July kana August, September kana October, November. Kana December tũtanarũga mwaka-rĩ, Hey. nĩ ũkauga. Oh yes. Hey. Hallelujah. Na nĩ ũkera andũ ndarĩ mũmaraya, ndathimaga arũme na ikombe, sex ndamĩihũraga na ikabũ, ndarĩ mũrebi, ndarĩ mũrebi, njohi yarugagĩrwo nginya nda yakwa. Nĩ ũkauga ndarĩ wa gũthira, ndarĩ kũragwo. Ndahoya ũndũ ũmwe. Oh yes. Nderire mami ũrĩa ndakwĩra, nderire mami ndigacoka gũkũ rĩngĩ. Ndĩ itarĩ yani ndĩ nja ndikainũka. Na ndacokire mũciĩ ndwarithĩtie ngari yakwa at the age of 21. Age of 21. Wow. I bought my first car. Glory to God. Na ndaikarire mĩaka 7 itarĩ ndona mami, no kagĩthũra ikũngĩra ngĩũra. Ndiathire mũciĩ, ndathire na ngari mũthenya ũmwe, ndamũkorire gĩthura mboco o iria twathuragĩrwo na gĩtheri gĩa kwanĩkwo kĩrĩa twarĩaga ũtukũ na kĩroko na ranji. Ngĩmũkora maica-inĩ mau na ndarĩ iratũ, ngĩmũkora na gĩtarũrũ o kĩrĩa ndamũtigire nakĩo. Ngĩgeria ngari harĩa arĩ, tondũ angĩokĩrire arigagwo nĩ ndũũ. Aikarire ũguo akĩndora, ndahingũra ngari akĩnjũria, gĩtahi ngari ene rĩ werirĩria yake ũngĩgũithia rĩ, to twendirie mũgũnda ũyũ, tondũ ngari ĩrĩa yanaingĩra gwitũ yarĩ ya borithi, to gwitũ nĩ kwarugagwo cang'aa tene na nĩ kwarĩ bangi iria ciarerire arĩa marĩ mbere yakwa. Mami oĩ nĩo akĩrora akĩona nĩni ndaingĩrũgama, ngĩmwĩra mami ti ene nĩ yakwa, ndoka ndĩ thĩiniĩ ũrĩa ndakwĩrire. Oh yes. Akorwo kwanyu gĩcagi nĩ ũkũĩ, oya guoko kũmwe igũrũ. Yeah. Akorwo nĩwe gĩcagi kwanyu, uga ũguo thutha wakwa, uga ũũ thutha wakwa. Yeah. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ndikainũka ndikainũka ndĩ nja, ndecha, na ndikainũka na ndikainũka ndĩ ithandũkũ, ndĩ ithandũkũ, nĩngainũkia ngemi aciari akwa aciari na arĩa akwa tũciaranĩirwo na arĩa nĩ tũciaranĩirwo magakũgoca, nĩ nĩ makauga Ngai wakwa Makauga Ngai nĩ Ngai wakwa wĩ muoyo. nĩ Ngai wĩ Ngai muoyo. rathima moko maya. Oh yes, Lord. Nĩ ngwenda mwario na inyuĩ haha, rathimai moko maya, anjĩrĩrai kũrathima moko maya, anjiai rathimai moko maya, ariai na ruga ya Roho Mũtheru, ariai na ruga ya Roho Mũtheru, ariai na ruga. Rebazike badazeka yandarabaganda. Ripazaka dabazike dabazia. Rimazike badazeke tabazai. Rimazike tabazaka yandaraba. Rimazika yandaraba. My Father, my God. Rathima mokomaya. My Father, my Redeemer. Tohe kĩrĩa gwitũ gĩtagĩirwo. Ngai wa matu-inĩ, kĩrĩa aciari aitũ matagĩire, ũroreke tũkĩgwatĩre. Kĩrĩa mami atagĩire, ũroreke tũkĩgwatĩre. Kĩrĩa baba atagĩire, ũroreke tũgĩe. Kũrĩa mami ataikarire, ũroreke tũikare. Nyũmba iria mami atakire, ũroreke twake. Kũrĩa baba atathire, ũroreke tũthiĩ nĩ ũndũ wa hinya waku. Kĩrĩa gwitũ gĩtarĩ kĩagĩo, niĩ nĩngakĩgĩa. Kũrĩa gwitũ tũtarĩ twathiĩ, niĩ nĩngathiĩ. Kũrĩa mami atarĩ atuĩkania, niĩ nĩngatuĩkania. Twarathima moko maya, twarathima moko maya, twarathima moko maya. Nĩ mathiĩ makagĩe, nĩ mathiĩ magatoke, nĩ mathiĩ magathereme, nĩ mathiĩ makanyite. In the name of the Father. Rababa shekete rebayando. Amen. Listen to me. Tathikĩrĩria Roho wa Ngai ũrĩa aranjĩra. Nderũgamia mbere yanyu. Yes. Nderũgamia mbere yanyu. Eh. Ta mwana umĩte Kaimbaga. Kũu gwĩtagwo Kaimbaga 001. Ngai rĩ, Eh. 1992 akĩnduta akĩndehe Gĩthũrai. Ngĩtũra na maithori. Ngari citũ cikĩingĩra harĩa, ngari iria nguĩte na iria inyumagarĩtie, twĩna mũbishopu wakwa. I felt like crying. Ndera my wife nĩwona thako ĩno thiũrũrũkĩte na redio ngĩendagia gakaseti, na nĩ mahiga karendio ka mahiga matandatũ, mama kaina gagathira itagũrirwo na ĩmwe. Ndarora gĩthaka kĩu gĩa thoko ĩyo ndera Ngai aya maiyũire gũkũ rĩ Ĩ Ngai. Ngai ũkamaruta. Oh yes. Na mũthikĩrĩria haha na mũiguara ũnathi wakwa ndauga atĩrĩrĩ Ngai akamũruta gĩthũrai. Amen. Ngai wega na mũigue wega mũtikarutwo nĩ gũthĩna. Aca. Mũkarutwo mwakĩte nyũmba ta iria ũkorwo nĩ gwĩtua watua. Amen. Ndigũikarania na akombori. Ĩ. Ũtige akombori Amen. ũthiĩ wake gwaku no ti gũtiga ũgatiga makinya ma magũrũ ũgatiga indo mĩaka ĩrĩa mũikarĩte gũkũ mũtirĩ arĩa arume mũtirĩ arume. Hey. Gũkũ nĩkuo ndainĩire Yes. rwĩmbo rwa mbere. Ĩ. Gũkũ nĩkuo ndamenyeire mathaga ma bũrũri. Gũkũ nĩkuo ndamenyeire DK Maria. Gũkũ nĩkuo ndamenyeire Kariũki wa Kĩarũtara na Queen Jane. Gũkũ nĩkuo ndamenyeire Wayuni. Gũkũ nĩkuo ndamenyeire Mũsaimo. Gũkũ nĩkuo ndamenyeire Nyambere. Nĩkuo ndamenyeire Julia Ruse. Gũkũ nĩkuo ndamenyeire Wambui, Mary Wambui. Gũkũ nĩkuo ndamenyeire aini. Thank you, Jesus. Gĩtũmi kĩa Ngai kwarĩria mũthuri ũyũ kona ningĩ roririo ingĩraugire tũthiĩ Naikuru tondũ nĩ ndĩmwĩraga nĩ nyendaga kũhunjia Naikuru na arasema tũrathiĩ Gĩthũrai. Keke mwĩre Ĩ. ũrĩa mũnjiguaga, I am a product of this village. I was made here. Thĩinĩ wa thĩ kuma mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra na ũrĩa rĩthũagĩra, kuma mwena ũrĩa wa ithũĩro na wa irathĩro, wa rũgũrũ na wa itherero, thĩinĩ wa thĩ ndirĩ mwena itathiĩte. Nyũmbũkĩte na ndege ũguo, ngombũka ũũ, ngathiĩ ũũ, ngakinya nganoga, nginya ngĩra my wife ndikũmbũka rĩngĩ. Andũ acio makanjĩta ngaigua ndigũthiĩ nĩ kũrega ngaigua no I don't want. Ngwenda atĩrĩrĩ tũgĩe karĩko. Ĩ. Toguo ndarire mũndũ akĩrega gwĩtĩkĩra agĩthiĩ agĩkua. Toguo ndoire guoko niĩ Uhuru Park ndio mũhunjia na ngĩhonio. Ta rĩu gĩkarĩko nawe fanya hivi nĩkĩ ũraigua ĩtirĩera nĩ rĩa ũ nĩ rĩa Ngai. Ĩ. Rĩu twĩ nawe ũguo rĩ ndatha rĩera Oh yes. rĩrĩa riumaga na gũkũ Ĩ. roria guoko ũguo na rĩrĩa riumaga na gũkũ Ĩ. roria na kũu na rĩrĩa riumaga na gũkũ Ĩ. na rĩrĩa riumaga na gũkũ Oh yes. mĩena ĩna Ĩ. ĩrĩa yumaga rũhuho ĩrondehera rĩu Ĩ. kĩrĩa ĩhithĩte Oh yes. gĩ gĩakwa Ĩ. kĩrĩa gĩ gĩakwa Yes. kĩ rĩera-inĩ rĩrĩ Ĩ. kĩrorekererio rĩu. Yes. In Jesus' name. Kĩrorekererio. Mũthenya ũmwe rĩrĩa gĩkarekio Ngai nĩagakũhe shape. Amen. Nĩagakũhe form. Maitũ nĩetĩire mũthenya ũcio ndĩna ngari yarĩ Peugeot 305 ngĩmwĩra ndĩrenda tũthiĩ tondũ gĩcagi harĩ andũ matũmenete tũrĩa mũtumia mũthĩni na nĩ single mother. Nderire mami kũrĩ guothe twanarumwo twambe tũkageithia andũ acio. Ngĩikũrũkia gĩcicio kĩa mwana wake ngari itiarĩ tũtũ twa kũhihinya ciothe ciakagwo ũguo hĩndĩ ĩyo. Tũgĩikara nake gĩtĩ kĩa mbere tũkĩingĩra kwa nyina mbũi ĩkĩmũgeithia mũrĩega nyina mbũi makĩaĩ tũrĩega mũno gĩtahi Ngai kawe gũkũ gĩtahi mami akamera ii nĩwe ũranjeria tũkauma hau kwa nyina irimũ mũrĩega nĩ mũngĩanyua cai aca tondũ ndacoka Nairobi tũrĩnyua rĩngĩ hinga twaingĩrire kĩndũ mĩciĩ ĩtandatũ na ndĩrenda gũkwĩra ũũ we ũkaingĩra mĩciĩ 20. Oh yes. Jehova we ũiguaga. Jesus. Oh yes. Jehova we ũiguaga. Ngai. We ũiguaga. Jehova. Jehova we ũiguaga. Jehova. Jehova we ũiguaga. Jehova. Jehova we ũiguaga. Jehova. Ũkaumagaria andũ aya Oh yes. mamũkĩre ũhotani Hey. na mateithie rĩtwa rĩaku. Oh Thĩinĩ yes. wa rĩtwa rĩa Jesu we Jehova waiguaga Ĩ Ngai. we Ngai waiguaga Hey. twagweta nĩ waiguaga Nĩguo Ngai. mũthenya wa ũmũthĩ Oh yes. hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Hey. twetie ũtonga witũ Nĩguo Ngai. ũrĩa wĩ mwena ũyũ Oh yes. erekeria moko maku mwena ũyũ Hey. twetie ũtonga witũ Oh yes. ũrĩa wĩ mwena ũyũ Hey. Mwathani twetie ũtonga witũ Hey. ũrĩa wĩ mwena ũyũ Nĩguo Bwana. erekeria mwena ũyũ Ĩ Ngai. Mwathani twetie ũtonga witũ Oh yes. ũrĩa wĩ mwena ũyũ Hey. erekeria Wetĩkĩra gũtũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ twagũthaitha wetĩkĩra gũtũtokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa tũkire tiguo tũkuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. In Amen. Jesus' name. Amen. Amen. Are you hearing me? Yes. Nĩ ũranyitanĩra nani? Eh, Reke ndĩmũrie Gĩkũyũ biũ, nĩ tũranyitana eh. nĩgetha ndonye harĩa ngwenda gũtonya ndagĩka ithathatũ. Genesis chapter 1, chapter 1 verse number 2. Mũhe time yanyu hanini nĩkĩo tũmũcereire na mũcereirwo korwo nĩ kunya twĩyumbũre ithuothe rĩ, onayo ũrona haha aya twĩnao haha hatirĩ mwana wa gĩtonga ona ũmwe. Aya nĩ real hustlers. Nĩ moĩ hau mbere Kenya nĩ tũrarĩ na mũndũ ũrarĩ hustler na tiguo rĩu nĩ atigire na akĩeheria hurumbarũ. Ona aya rĩ, Eh. ici nĩ hurumbarũ theri. Aya nĩ andũ marutĩte mawĩra nginya ma nyũmba. Airĩtu ona nao nĩ marugĩire andũ na ciana ciene. No tha. Ũyũ mũtumia wa bishofu ũyũ harĩa aumĩte maumĩte itũra rĩmwe na ũyũ wakwa nĩ andũ a gũthĩnĩka kwao no maembe. Ũyũ nĩ wa gwethererwo nginya kũingĩrio thukuru to mbia itingĩoneka. Ma. Ũyũ nĩ Ngai ũgirĩtie no agiririe ohwo. Eh, biũ. Hau nĩ ma. Ona ũngĩmũrora ona rĩu Ndĩna ũira nĩ mũndũ umĩte thĩna-inĩ. mũingĩ. Ĩngũkwĩra atĩ ũhoro wa andũ aya othe Eh. arĩa mokire haha mokire kuonania ũhotani wa Ngai wao nĩgetha ona inyuĩ mwĩ hau. Oh yes. Ndakwĩra ndaingĩrire kũ 1992 nginya thaa ici nĩ mĩaka 34 34. Ndarĩra nĩ kwĩra Ngai, Ngai wandutire gũkũ ndĩ mwanake Eh. na ngĩthamaka gũkũ ngĩthiũrũrũka gũtiarĩ nyũmba ici. Ene mũĩ gũkũ nĩkuo tũkaga gwĩkĩra ta ikuũ ũtukũ kũguo twagwĩtaga manyoka-inĩ. Wĩ Gĩthũrai stage wonaga kanitha wa Pepa Pepa harĩa rĩ progressive wĩ stage Gĩthũrai gũkũ gwetagwo kwa manyoka. Ngai witũ anjoki haha ndĩ mũthuri. Amina. After 34 years Oh yes. Ngai andehe rĩngĩ Amen. ndĩ mũthuri Oh yes. na nĩ ngwĩtĩkio Eh. ciana ici cindorete nĩ makauga rĩmwe mũthuri wetagwo Archbishop JJ Gĩtahi wa Dorokasi nĩ aririe kĩũngano-inĩ kĩarĩ harĩa hareri kĩamũkĩra kũhĩtũka kĩgeranio. Amen. In the name of Jesus. Amen. Tagweta tu. Genesis kĩambĩrĩria ĩmwe mũraini wa ĩrĩ. Nayo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, yarĩ o ũguo ũtheri. Ona kuo kũu guothe kũriku gũtarĩ gĩturi kwahumbĩrĩtwo no nduma. Na Roho wa Ngai atũire acuhĩrĩire kũu maĩ marĩ. Nake Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri. Ona botiga hanini tũgũthiĩ o kahora Aha. tũigue na version ĩno ĩngĩ. The same thing. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. Ndĩrenda na ũcoke rĩngĩ. Now, Na ndirenda ũteng'ere ũtwarane nani. now the earth was formless. Abo breathe in and out. Ona you breathe in and out. Ona you breathe in and out. Haha nĩ hekũmũmakia. Ta cokera rĩngĩ Apostle Ibu. Now the earth was Tareke andũ formless. aya mauge ũguo. Now the earth was formless. Ta rora mũndũ ũngĩ mũrigainie. Mwĩre now you Now You. you you are You are formless. formless. You are formless. Formless. Ta thikĩrĩria. Nĩ mũrigainie na mũtumia kana mũirĩtu. Are you neighboring any lady? Mwĩre lady, Lady, you are you are formless. formless. Akorwo nĩ ũrigana na mũndũrũme wothe mwĩre man. Man, No ũgucie hanini man. man, You are you are formless. formless. Ta thikĩrĩriai Ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Tathikĩrĩria, ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Ehe. Hey! Hey. Tathikĩrĩria ndĩmwĩre. Yes. Ũgĩthi kĩrathi rĩ, Hey. ndwarĩ ũrĩa ũtatariĩ. Yeah. Tondũ ndwahanaga. Yes. Ndwoĩ kwandĩka rĩtwa. Yeah. Ndwoĩ gũthoma. Warĩ formless. Yes. Ngai agĩgũtonyia he mwarimũ. Yeah. Ũgĩtuĩka formal. Yeah. Hey. Hey. Ndiarĩ ũrĩa ndatariĩ. Jehova. Ũtanahika rĩ, warĩ o kairĩtu. Yeah. Ngai akĩrehe mũndũrũme, agĩkuoya, Yeah. agĩgũtuĩkĩra ithe wa ciana, na agĩkũhe handũ, agĩkuoya rĩ, warĩ Formless. Oh yes. Ngai ndamwĩre, ũtanahikania rĩ, Ehe. warĩ o kĩmũndũrũme gĩa kawaida. Yeah. Watũrĩte wĩ formless Yeah. nginya rĩrĩa hokire mũndũ agĩgũtua formal. Form. Akanipea form. Ũyũ rĩ, listen to me. Oh, yes. Mutumia ũyũ rĩ, ndamũheire karũgano rĩmwe twĩ ngari-inĩ na ndĩrega kũmũthima, ngĩmũhe karũgano ka ndonetwo ke joke America. Sometime I was there when the President Clinton yarĩ president to America. I used to be there most of the times. Ngĩigua jokes cia kũu makiuga atĩrĩrĩ, mũtumia wake Hillary Clinton atĩ mathiĩte na bara ũguo rĩ, makĩona kanda yahĩhagia mbembe na nĩyo yarĩ hikie Hillary mbere. Mũrũme akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona kondi akũhikirie mũngĩhĩhagia mbembe harĩa nocio. Nake Hillary akĩmũcokeria, githĩ nduona wĩ president, kondi wahikirie ndũngĩrĩ president, ũrĩa nĩwe ũngĩrĩ president. Oh Tondũ God. kũrĩa ndahika na ũrĩa ndahikĩra atuĩkaga president. Aha. Hey. Hey. Ah, reke tũcoke rĩngĩ. Eh. Nĩ Clinton president na Hillary. Akĩmwĩra, Your Excellency, madam, ona boy ĩyo ĩrahĩhia mbembe, tiga ndagũtharire rĩu wĩ first lady, mũngĩhĩhagia mbembe harĩa na boy ĩyo ndagũteithirie mũno. Nake akĩmwĩra, Mr. President, Your Excellency, ke ngwĩre, korwo ndiakũhikirie, ndiakũhikĩire, ndũngĩrĩ president. Ũrĩa ũngĩahikirie, ũrĩa ũngĩahikirie rĩu nĩwe, tondũ niĩ kũrĩa ndahika mũndũ ũcio atuĩkaga President. Hallelujah. Rĩu ũyũ nake haha na nĩ mũndũ wa Mũrang'a aranjĩra atĩ kondi akũhikĩire ndũngĩtuĩkĩte archbishop. Na anga nĩguo. Nĩguo. Ĩno ĩ nĩguo. Ĩno nĩguo. Reke tuoye ũhoro ũcio ona ũhũthũ waguo, ngwĩre atĩrĩrĩ, kuma kĩũngano gĩkĩ kanyita nĩ acoka, gũtirĩ kĩndũ ũkanyita na moko maku gĩtuĩke gĩa tũhũ. In Jesus name. Akwa wĩna mũthuri, mũthenya ũmwe nĩ ũkamwĩra, ithe wa Wambũi, kondi okire gũkũ, we ũngĩendagia omena. Hallelujah. Amen. Arũme arĩa me haha, Yes. mũthenya ũmwe wĩna mũtumia na ngari yaku Yeah. na ciana ciaku, Yes. nĩ mũkagera handũ, Yeah. wĩre mũtumia waku, Yeah. kondi akũhikirie, Yeah. we We. kondi akũhikirie, We. ũngĩraita maĩ mĩjengo-inĩ. Oh yes. I want to mean this, gũtirĩ mũtumia wĩ kĩũngano gĩkĩ ũgatuĩka failure. Amen. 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 Ladies, Bwana asifiwe. Amen. Yesu ainuliwe. Amen. Ladies, Yeah. shout amen. Amen. Rekei tũhunjie na inyuĩ atumia mũingĩraga mataneti, mũkarehe mwana taniĩ akauma nda yaku no arĩ o muoyo. Angĩkorwo Ngai no atũme ũciare kĩndũ kĩ muoyo, ndangĩkoima mbia citarĩ muoyo. Nĩguo. Oh, hallelujah. Nyita nda yaku ũguo. Ladies, only men don't do ĩrandeo we We. ũciaraga Ũciara. ciana iria ndĩ nacio Ciana iria na iria ndĩ nacio. ngagĩa, Na iria hinya ũcio rĩ, Hinya ũcio rĩ. nĩ ũgaĩrwo moko mawa, Nĩ ũgaĩrwo moko moko maya, Moko maya. onawe guoko. Onawe guoko. Kuma rĩu rĩ, Kuma rĩu rĩ. ciarithagia Ciarithania. maciaro Maciaro. ma wĩra ũrĩa ndutaga. Ma wĩra ũrĩa ndutaga. Wamama, kaeni nguvu, wekeni nguvu, songeni mbele. You are not failures. Lord Jesus, bless these mothers. Ngai witũ, rathima atumia aya, rathima nda ciao, nyondo ciao. Hallelujah. Amen. Rekei ndĩmwĩre kaũndũ o kangĩ. Maitũ nĩ ndĩmwendete, githĩ mũtiguaga hingo ciothe ndĩroka thĩ? Na githĩ mũtiũĩ nĩ ahurũkire? Githĩ mũtiakĩoneire mathiko o mũciĩ kwanyu? Mami ha hakũrathimwo moko-inĩ make rĩ, marĩ mathĩna matheri. Nĩ anyamarĩkire mĩaka mĩingĩ, and she died at the age of 94. No ta wĩcirie mathĩnĩka marĩa mothe athinĩkĩte, Ngai akĩnyita nda yake agĩkĩra JJ. Oh, yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngĩmwakĩra witũ nĩ Nyandarua karaũ kaimbaga. Maitũ aragĩragwo na ngari karaũ kũgĩrwo na gũcokio ti kũrwara. Oh God. Hĩndĩ matatũ ca mami ndangĩingĩra matatũ agĩũka gwakwa, ngari ĩkauma Nairobi ĩmũgĩre ĩmũtware nyũmba, na mũthenya wa kũinũka ũyũ noyo ĩcoke nĩ gũciara gwake. Oh yes. Atumia arĩa mwĩ gũkũ, Oh, yes. Ndauna ndu mbere ya Ngai Oh yes. agatũma gũciara kwanyu. Oh yes. Mũtikanarĩre. Oh yes. Atumia arĩa mangĩturia iru handũ, Yeah. ĩra Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa, Ngai wakwa. ndathimĩra nda yakwa Ndathima nda na arĩa yakwa. maumĩte kuo. Andũ arĩa maumĩte kuo. Kĩrĩa itaonire, Itaonire. kĩnengera ciana ciakwa, Kĩnengera ciana ciakwa. kĩnengera airĩtu akwa, Kĩnengera airĩtu akwa. kĩnengera mũthuri wakwa, Kĩnengera mũthuri wakwa. kĩnengera anake akwa. Kĩnengera anake akwa. Ndathimĩra Ndathimĩra rũciaro rwa nda, rũciaro rwa nda. Rũciaro rwa nda, Rũciaro rwa nda. Ona rwa moko, Ona rwa moko. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akorwo nĩ ũturĩtie iru, mũtumia ndũkanamũke, ndũkainamũke. Oh God. Athuri arĩa mwĩ haha, ambĩrĩrai moko manyu igũrũ, arũme othe, arũme In othe, the name of Jesus. Arũme othe, atumia maturĩtie maru In the name of Jesus. Mamũnyitĩrĩire. Oh yes. Atumia mwĩre Ngai atĩrĩrĩ, Oh, yes. anake aya na athuri aya nĩwe watũheire, marathime rĩu. Arũme ugai thutha wakwa, Ngai, Ngai, wewe mũthuri, Wewe mũthuri, no kĩnyũmba ndĩ mũthuri, no kĩnyũmba ndĩ na nĩũĩ mũthuri, mathĩna ma thuri, na nĩũĩ mathĩna ma thuri, honokia, honokia, he mawĩra ma tũhũ, he mathĩna ma he tũhũ, thithino ya tũhũ. kũrĩ thithino ya tũhũ. Ndathima Ngai, Ndathima Ngai, nĩ ũndũ wa ciana ciakwa, nĩ ũndũ wa ciana nĩ ũndũ ciakwa, wa aciari akwa, nĩ ũndũ wa aciari nĩ ũndũ wa akwa, mũtumia nĩ wakwa, ũndũ wa mũtumia nĩ ũndũ wakwa, wa bamĩrĩ nĩ itũ. ũndũ wa bamĩrĩ Ngai itũ. witũ, Ngai witũ, Ngai, Ngai, rathima moko maya. Rathima moko maya. Ugai amen. Amen. Atumia rũgamai mbere ya Ngai, Mwathani amũrathime. Gĩkũremaga, we mwathi wakwa, nĩngwanĩrĩire. Tanyitĩrĩrai hanini. Ngai amũrathime. Amen. I'm happy for this band. I love what you are doing. I love your music. I'm a musician. I love it. So make sure that I feel the pitch of the drum set. I love drums. Kalia kidogo kwa sinia, kwa sinia, kwa sinia kidogo. Yes. Nataka hiyo. Hey! Kaida mwire. Maũndũ mau ndauga. Atĩ thĩ yarĩ formless. Formless. Wokire Gĩthũrai wĩ formless, wahikirio wĩ formless, ũciarĩte wĩ formless, ũkomboraga nyũmba wĩ formless, angĩona nyũmba nĩ hinge tondũ mĩhuko, Formless. no korwo ciana ciaku tũthomaga tondũ bithi, Formless. no korwo na mũtirĩaga tondũ mĩhuko, Formless. no korwo ndũthiaga na bata tu tondũ mũhuko. Formless. Bibia yauga atĩrĩrĩ, kũu gwothe gũtarĩ formless rĩ, kũu gũtarĩ ũndũ rĩ, na rũciũ ndona hinda nĩngamwĩra form nĩ kĩĩ. I wish I could have time to tell you. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ gũkũ ndarĩ mwanake, ndiathomaga na maya, rĩu maya nĩ makuga nĩ kĩĩ. Ndĩrenda kũmwĩra kĩndũ gĩtagwo formal. Formal, meaning of formal. Formal, ũnyite kiugo kĩu, formal refers to things done in accordance with established rules, conventions, or official procedures, often characterized by being serious, structured, ceremonial, or rather than casual. Atĩ nĩ kuga maũndũ marĩa mũkwanjia rĩu. Mũrarutwo mwena wa formless. Oh yes. Mũke formal. Oh yes. Atĩ nĩ maũndũ mena mũbango. Ĩĩ. Mareka ũrĩa wagĩrĩire. Ĩĩ. Marehumba ũrĩa magĩrĩire. Ĩĩ. Mararĩa ũrĩa magĩrĩire. Ĩĩ. Maranyitwo serious. Ĩĩ. No ti casual. Ĩĩ. Aha! Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ tũratiga e casual. Oh yes. Ngai ũrĩa watũrutire kũrĩa twaumire. Ĩĩ. Ngai ũcio tũire na ithuĩ. Ĩĩ. Ngai watũrerire. Oh, yes. Ngai watũheire aciari. Oh, yes. Ngai ũtũhete ciana. Oh, yes. Ngai ũcio rĩ Ĩĩ. aromũtua fomo. Ĩĩ. Hatirĩ ona ũmwe wanyu. Amen. Formless. Oh yes. Formless. Gũtirĩ ũmwe wanyu. Formless. Amen. Gen Z. Gen Z manganagia tondu makigeithania rucini moranagia form ni aje ati form Ni aje. ni aje niwe makorwo makiurania atia tureka atia turathi na kuto matiri na form ndagika iyo Eh. ule mwingine anatoa form wanauza somu ni aje wapi randa na form ni aje tiguo na inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ ndĩrenda kũria angĩkorwo mũrarĩ formless rĩ rĩu no uge niko na form. Hey. Sema niko form. Niko form. Siko formless. Siko formless. Niko form. Niko form. In Jesus' name. Gen Z, nasema mko form. Mko form. Yes. Tanyitĩrĩra music. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Tũiguanĩra na inyuĩ andũ a Gĩthũrai. Ta we, mama ndũrĩ wainũkĩria cukari mamu waku cukari kana thoguo gacati. Na ũkirĩte haha we. Ũĩte maũndũ na hũthũ. Ũkainũkio na ngari ya mwĩrĩ. God forbid. Rekei ndĩmũrie. Niĩ ndĩ mũtungatĩri mĩaka about 38 years ngĩtungata na nĩ nyonete mbei ya ithandũkũ haha opposite kwa jeshi citũ cia thĩ nyũmũ. Ndathire hau kũrora mathandũkũ ũrĩa marendio. Ngĩingĩra ngĩũria rĩrĩ rauma atĩa, ngĩrwo ngiri 20, ĩrĩrĩ 15, ĩrĩrĩ inyanya, rĩrĩa rĩa goro biũ rĩrĩa rĩa ngiri magana merĩ ma 80. Ngĩmũria ithandũkũ rĩa ngiri magana merĩ ma 80 nĩ ũkũheo mũhetwo order mwake ũguo kana nĩ rĩaũ? Makĩnjĩra hĩ ti order ĩ, no mwene arĩ o gũkũ, arĩ o gũkũ. Ngĩmũria kũ? No akorwo ahĩtũkĩrwo haha bara na ngari agĩthiĩ. Arĩ o gũkũ. Ngĩmũria nĩwe mwakĩire? Ii. Ngĩmũria nĩkĩ? Tondũ mũkui rĩ tiyo tuaga ithandũkũ nĩ na mbia cigana, nĩ kamĩtĩ ĩtuaga. Atĩ gũtirĩ mũkui ũĩ ithandũkũ, nĩ kamĩtĩ ũrĩa ĩkabanga. Haha hena mũkui haha? Aca. Ũrabatara kũmenya ithandũkũ rĩake? Ũrainũka na ithandũkũ rĩake? Ndarega. Kamũtangĩrega. Twarega. Nĩ twarega. Nimekataa. Nĩ twarega. Nimekataa. Nĩ twarega. Nimekataa. Yeah! Hey! Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh yes. Twaumire gĩcagi. Hey. Tũgĩũka Nairobi. Yes. Tũgĩkora twĩ gatagatĩ Hey. ka gĩcagi Hey. na Nairobi. Hey. Gĩthũrai-inĩ yo ndaraca Nĩguo Ngai. ya gĩcagi Hey. na Nairobi. Hey. Nĩ twaria Mwathani. Nĩguo Nĩ Ngai. twaregana na ikuũ. Hey. Nĩ twaregana na ikuũ. Yes. Nginya tũkinyanĩre Yes. kũrĩa Ngai wendaga. Hey. Jehova tũiguĩre tha. Yes. Mĩrimũ ĩrĩa yũragaga arũme Hey. ndĩgaroge arũme aitũ. Nĩguo Ngai. Jehova tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha. Mĩrimũ ĩrĩa yũragaga atumia Hey. ndĩkorage atumia aitũ. Nĩguo Ngai. Jehova tũiguĩre tha. Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesus' name. Ugai amen. Amen. Ake. Nĩ mũĩ kanitha wa priesthood? Nĩ mũtũĩ? We are not jokers. Yes. We don't joke around. Yes. We are in a Pentecostal church. We believe in God, Yes. in Jesus, Yes. and the Holy Spirit. Oh yes. Ithuĩ tũtirĩ arĩa mekaga makadabradabra. Aca. Na harĩa mwaciarirwo mũgĩkora ithomo ta ici. Ta reke nyone mũndũ e gĩcagi aya akũrũ mũtaciarĩirwo gũkũ. Wĩ gĩcagi kwanyu nĩ wathiaga keca. Iga thĩ. Wĩ gĩcagi ti gĩa ũkũ. Wĩ gĩcagi nĩ wathiaga macakaya. Nĩ aigana marĩ a kwaya, mũndũ warĩ wa kwaya. Mũndũ wathiaga crusade. Andũ mathiũrũrũkaga mũthenya wa mũrekio, mũrekio. Nĩgetha Jesu aciarwo, andũ mathiaga mũrekio. Mwoka Nairobi, mwoka Nairobi, mũgĩtuĩka ciana cia Cerelac, mũgĩtuĩka ciana cia Weetabix, mũgĩtua mũtiũĩ kũhoya, mũtiendete kanitha, mũtithiaga ngwatanĩro, mũtithiaga kwaya. Mũgĩtua oki a Nairobi, rekei ndĩmwĩre. Nairobi ĩno ĩinĩrwo nĩ niĩ makauga atĩ nĩ irima iriku. Na niĩ ndĩ kahĩĩ kanini nĩ ndaiguĩte rwĩmbo rwainwo ndingĩrũririkana rwarĩ rwa ndacithe rwarĩ kamaru kanau rwaragwo atĩ na gũkũ nĩ Nairobi ũgacokia werũ njogu kamande eh? Na gũkũ nĩ Nairobi. Ta imagine nĩ njogu kamande nĩ kĩ ngai ndĩmũbutie gĩkũyũ ndĩmũthurie hanini thĩinĩ wa andũ arĩa matethambaga rĩ njegeke kana thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ũngĩ rĩ Eh? Mũndũ ũtegwĩthamba mwĩrĩ rĩ njegeke na, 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 na mũhuro wa riũa. Ni mbaya. Ni mbaya. Nĩ kũgĩaga rĩrĩ tũtaa tũtaa tũnini nĩtuo twĩtagwo tũmande na tũtionagwo na kĩ nĩ wĩthũe na karegere. Ta imagine njogu nĩ moĩ ũrĩa ĩigana no mũini arauga atĩrĩrĩ Nairobi ĩyo rĩ nĩ ĩrĩ njogu tũmande atĩ njogu cia gũkũ itionagwo na maitho. Ngai nĩ njogu ĩngĩkũnina no nĩ kamande. Nĩ ũkũnyitana na mũhiki mũthaka ta ũyũ mũthaka o ũguo thithino yaku ĩthirĩre haha. Worio nĩ mamu wanyu ũkamwĩra ndakinyirwo nĩ njogu. Woria njogu yarĩ kũ ũkauga na kũu nĩ Nairobi kwĩ njogu kamande. Ũgũtonywo handũ ta haha ũrutĩrwo rũnyondo wĩ mũndũrũme rũnyondo rũu rũkũnine ũinũke ũtarĩ kĩndũ na ciana ciake gũthoma no ũkuĩre kuo. Worio nĩ mamu wanyu mũriũ nĩkĩ wonire ũkauga na kũrĩa nĩ Nairobi Njogu kamande. Nĩ kwĩra nyũkwa njogu ya ndakamio ĩ na gũkũ nĩ Nairobi. Tahe kila ĩyo ndĩraheo haha. Regina wa irio, nipe hiyo glasi yangu hiyo. Nataka kufundisha watu kidogo, nimlete huyu mwinjilisti, askofu mwinjilisti, huyu nabii wa Mungu ana dikoda yake na kĩndũ. Ona gaka ndĩtikanyamũ kanini ona ingĩkietwo ngũthira mũndũ ũmwe ngoma no akũingĩrie haha ũkaruta wĩra wa mũjengo warĩhwo hwainĩ ma ũgathimĩrwo kĩndaki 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 ĩ kĩndaki ĩ ũkahũra kĩndaki kĩnuthu kĩnuthu mwaka ũkarĩka hĩndĩ ĩyo wĩ mũrwaru ndwĩthambaga wĩ mũkũre magego wĩ mũnyite thigari na nyũkwa aroraga thome harĩa mumagĩra mũkĩinũka akauga mwangi wakwa ma Ngai katangĩũka kana kanyu karĩa kanini watigire keragwo nĩ mamu wanyu reke bita tu bitoka no ũgũcoka cukuru. Mamu wanyu agĩkuona waninirwo nĩ gĩkĩ agakũria mũriũ nĩ kĩndaki ũkamwĩra o ũrĩa mũrĩu na kũrĩa nĩ Nairobi ĩyo ona ningĩ no Nairobi. Nĩ kũrĩ njogu kamande. Ũgakinyia mĩaka 40 na ndũrĩ ciana na ti Ngai ũkũgirĩtie na gũkũima mwana no nĩ waregire gũciara no arũme arũme arĩa mathiũrũrũkĩte mwĩrĩ waku ciĩga iria cingĩrĩte mwĩrĩ ũcio cingĩtinangio no cirige thĩka yothe na ithondeke ngĩti cingĩnyitithanio nĩ rũthingo rwa thĩka yo na itigare cia ngĩti na ndirica. Na ndĩrakora Kiambu County ona mũtumia arũngie hau no angĩ kanyamũ iria ciĩtagwo count sijui body count athiĩ akorio nĩ nyina wa Njeri wagire ona kũnjiara waregire kũndehera kamwe ngũrerere nĩkĩ gwathire na mbere ũkamwĩra na gathauti ga atumia na kũrĩa nĩ Nairobi Kamande. Ũrĩa ũngĩ akaguthũkĩra bangi na ndĩrarora mwene ndĩramwona na maitho haha ũkona mũndũ ũcio aringire kĩnuthu kĩu ona angĩhunjia arona ta ndĩ Mĩrũ ona arona tarĩ niĩ Chelsea arona tu akauga mangai Chelsea yahũra nĩ niĩ arona Chelsea. Mabĩo. Atĩ ũcio agwĩtagwo Mwangi Mwangi Zakayo ũcio nĩ ũingĩrire penalty ĩyo ũcio no ũigoka penalty. Ona Mereririkon, Mereririkon, Mereririkon tigana nake ekurutaga nja hingo ciothe. Arona haha ĩno arona nĩ timu ya Arsenal. Na nĩkĩ kĩamũthũkirie? Nĩ kanyamũ kaigana ũũ akoragio mbũrũ ndakũrerete ũguo ũkamũra mũmwenye ũkamũra na kũrĩa nĩ Nairobi. Kũrĩ njogu kamande. Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ njogu icio rĩ Oh, yes. nĩ itigane na inyuĩ Amen. na ciana cianyu Amen. na athuri anyu. Amen. Tathoma haha, tathomera hau thĩ gũkũ formless rĩ nĩkuo ngũrĩkĩria haha ndĩmũrehere mũnabii of the day. Niĩ njũkire mũthenya wa mbere njarie tondũ nĩ niĩ baba wao na Amen. inyuĩ. Sasa mzee akifungua kazi si wale wako na uwezo wa Oh, yes. okay now Now, niĩ ti archbishop. I'm the midfielder in this church. Yes. I'm the midfielder. Lakini striker, striker, mimi napanga mpira tu, nĩngoragwo midi. E midi, Yeah. na ũngĩkona ngĩingĩria, nĩ wakona tu. Tondũ hĩndĩ ya kũingĩria kona ithuothe tũthiaga ngoru-inĩ. Ĩ rĩu ndĩ hau onani ndĩ mwega na henda. Ĩ nĩ ngũingĩrio ka, tondũ ta rĩu ndakĩingĩria, ndakĩgũtha, na gũkũ nĩ Nairobi. Kamande. Kamande. Cithĩ, ciĩthĩ, thĩna wĩ thĩ, poverty ĩ thĩ, Oh, yes. mĩrimũ ĩ thĩ, Oh, yes. kũmenwo gwĩ thĩ, destruction ĩ thĩ. Yes. Amen. Amina. Kũrĩa mbia cianyu cianorĩra, nĩgũkire. Nĩgũkire. Andũ arĩa marathi cancer, gwĩkwanga kemo, mũthenya wa ũmũthĩ, hakohe mũndũ wa cancer haha, ũhonio waku nĩ ũroka, na nĩ ũmũthĩ, na nĩ rĩu, ata cancer itaenda chini. Amen. Hey, hena mundu guku ungikorwo haha biũ nawe kana kwao nĩ marorwo na mũrwaru wĩna cancer. Kama kunayo niweke mkono hivi. If you are fighting with cancer, either you or parents. My bishop, hebu tazama anabii arĩa me haha, all the prophets of priesthood arĩa mahũthagĩrwo na njĩra kĩheo kĩa unabii, tarorai moko ma cancer. Ngai na arĩko president witũ no one maũndũ marĩa me haha, ambe atige arute wĩra na ambe atwethere njĩra, no tondũ gũtingĩhotekeka njĩra ĩyo rĩ, rekei Ngai witũ ũrĩa ũtangĩhotwo nĩ president, ũrĩa ũtangĩhotwo nĩ igoti, ũrĩa ũtangĩhotwo nĩ mbunge, ũrĩa ũtangĩhotwo nĩ mũciari, Ngai witũ arotũhoneria. Ndaimono no ĩremete nginya thirikari ya Amerika, ĩmenete thirikari ya Kenya, ĩremete thirikari cia cia Europe. Nyamũ ĩno no Ngai witũ ũmĩtoragia. Twahoya cancer thenge, cancer mweherere. Hold a minute. Hold for a minute. Hold for a minute. Njetĩkĩria njuge ũũ. Rĩrĩa mũrimũ watonya mũciĩ, ũtigaga andũ na kĩeha. Mũkarĩo mbia igathira, mbũri igathira, ng'ombe ikendio igathira, mĩgũnda ĩkendio. O rĩrĩa mwathira biũ rĩ, kansa ĩgakua ũcio. Agĩthikwo rĩ, athikagwo na irio cia ciana na mĩgũnda yao na kila kĩndũ. Kansa yatonya mũciĩ hana ndaimono, ĩtigaga andũ mathĩna. Thirikari ndĩngĩhota, ona president ndangĩhota, ona UDA ndĩngĩhota, ona DCP ndĩngĩhota, ona KANU ndĩngĩhota, ona kanitha ndũngĩhota. No Ngai. No Ngai. No harĩ ũndũ ũmwe ũngĩkwo. Oh, yes. Nĩ andũ arĩa metĩkagĩra Ngai akorwo na nyũmba thĩinĩ wao, acio matonyaga nyũmba-inĩ ĩrĩa Ngai aragĩrio, Oh, yes. manyitithania rĩ, Hey. Ngai nĩ okaga. Hallelujah. Nĩ ngwenda andũ aya me haha maturie maru mao thĩ. Oya me haha mbere tu, oya me haha mbere tu, oya me haha mbere tu. Nĩ ngwenda tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ngwenda in the name of Jesus. Hoerai moko mau moyo igũrũ ma cancer, kũmai ngoma ĩyo ya cancer, mĩkũmei kuma State House nginya mbunge, nginya senate, nginya mĩciĩ, o harĩa hothe maũndũ maya marekĩkĩra. Stop the spirit in Jesus name. Stop the spirit in Jesus name. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Cancer, you are now down. We rungu rwa makinya maitũ twatangatha Jeremiah 8 mũhari wa 22 kaĩ kwagĩte kamũhuti thĩinĩ wa Gileadi nĩgetha mwarĩ wakwa atũre mũrwaru. Kaĩ kwagĩte kahuti thĩinĩ wa Gileadi nĩgetha mwarĩ wakwa atũre mũrwaru. Nĩ twatangatha Balm in Gilead, Balm in Gilead. Nĩ twatangatha kahuti ga kũhonania ciana cia Ngai hone, athuri honai, anake honai, airĩtu honai. Cancer die, cancer die, cancer die. Twatangatha Isaya 33 mũhari wa 24 andũ arĩa me bũrũri wakwa matigũcoka kuga nĩ arwaru, nĩngamohera mehia mao, mohere mehia mao, ũtũrekere. Balm in Gilead, waihũa rĩa rũcinĩ tũiguĩre na no tũrekere ũhonie cancer. Amen. You can stand up again, saying amen. Can inyuothe ugai amen? Amen. Nĩ tũgũka nyitĩra music, nĩ tũroka rũciũ na mwenda rĩngĩ nĩ tũgũka. Kanitha wa priesthood wĩ haha, thiagai kuo, mũndũ ũcio wĩ kuo nĩ mũnabii. Arĩa maikara mũno progressive, ũyũ nĩwe wa haha etagwo Pastor Kamau. Progressive twĩna, hi my sister the pastor, ũyũ haha, o haha mũmbi, andũ aya nĩ anabii. Kanitha witũ ndũrĩ ithako. We teach the word, we allow the word to work. Mwihoko, mwihoko, mwihoko. Twĩna mwĩhoko haha. Ũyũ nabii wa Mungu, ona mũrata wakwa makĩria ma mĩaka 20 ataingĩrĩte kanitha wa priesthood. I knew how God used her. Bishop ameachilia hawa watu huku, amewatuma wafanye kazi huku, na najua ukiona huyu nabii wa Mungu my bishop pia akiingilia kijiji kwĩ ũrĩa Ngai arenda gũkũ. Ukiona andũ araingĩra merĩ, na nĩ ndĩmwĩraga thiĩ kũndũ akanjĩra ca Ngai ndarenda ũguo, lakini huku hata mimi sikuwa nataka tukuje, nilikuwa nataka Nakuru, lakini ũcio wandutire gũkũ ekwendaga njũke njigue ũguo ndaigua tha. Ndarora ciana ingĩ haha makenete manyihĩtie hwaĩ tondũ mareraga ũrĩrĩ ũmwe marĩ atano, nguo cia cukuru nocio cia mũciĩ na kũrumĩrwo nyũmba cia apartment, ciana itithakaga na itiĩkaga atĩa. Njikarĩte gũkũ ndamwĩra gũkũ nyũmba ĩrĩa ndaikaraga thutha wa wiki igĩrĩ nĩguo cikoragwo mũcemanio wa kĩoro, na twarĩ nginya na ciarĩ ndĩ wa cioro tondũ ciothe inja nĩ nyũmba iria ironanaga mũrango na mũrango, ngĩti ĩ harĩa mbere na kĩoro kĩ hau na nĩ kĩaihũraga gĩgoka igũrũ. Rĩu niĩ mũcemanio wa cioro twathi tweragwo atĩ mũndũ erutĩre rĩake kũgũraga ngandũ. Mũthenya ũmwe ngĩkorwo na hunjia maumĩte Mombasa moka kũngĩra tũthiĩ tũkahunjia Mũrang'a, nacio ndomba ciumĩte kĩoro kĩrĩa ciarĩ na mũcemanio wacio gwakwa. Ndahingwo nĩguo maingĩre gũkiuma ndwara atĩ nginya mũina magĩoka njũria mũtungatĩri karĩ cio ũrĩithagia nĩ cia kũrĩithia kana nĩ andũ wonagia. Can you imagine? Ngai rĩ ũcio waririkanire mwana wa single mother, kĩo kĩratũmire mũnabii anjokie gũkũ ngĩra arĩa mahana ta niĩ ndĩmarutũrũre kũu ũrĩa Loti arutũrũrirwo nginya akiuma Sodomu. Ngai aromũruta, Ngai ndakareke mũrĩanĩre na nyamũ, mũtikanakome nyũmba ĩmwe na ndaa, nyũmba ĩmwe na ngongoni, nyũmba ĩmwe na ngi na igunyũ cia kĩoro. Mũtikanarĩe irio cigathũkia ciana cianyu. Mwene ngano, mwene mbembe, mwene thawani, mwene mboco, mwene mĩigua, mwene ndara, mwene macungwa na maembe na indo iria ciothe ikũraga irĩagwo, ona iria ithecanaga na itihanagia. Aromwamũranĩria rĩu, aromwamũramũria rĩu, aromwamũranĩria. May him give you peace. May him give you understanding. May him give you direction. Jesus. You know, when I was reading, I found that the informal, koguo atĩ mwarĩ, atĩ mau metagwo informal, atĩ formless, atĩ nĩ kwaga mũbango, we confused, we hardcore, we mũthiũrũre, we mũrigice, na we mũigĩre ngoma. Ũkona kairĩtu ta gaka gakwa na ũthaka ũyũ wothe nĩ karendwo na makahoya na thimũ makonana mũthenya ũmwe akamũra babe nĩ ngũgwĩta tuonane matigana thimũ ĩyo ndĩkaingĩra rĩngĩ no araiya akĩra ngai ngai thengio no andirikana ngoma ĩrĩa yathanaga kwao ĩkarũmĩrĩra wendo ũcio ĩkamwamũrania na mũndũ tondũ tatawe ũrĩa acio atuĩtwo onake ndahikire ngoma ĩyo yaragia ĩkauga mũirĩtu ũyũ ndekũhika agakũmenithania na mũndũ ngoma ĩyo rĩ mũnabii akĩrĩkia kũhoya haha rĩ ĩrorekereria airĩtu aitũ na atumia aitũ na airĩtu aitũ othe mahike na magĩe mĩciĩ. Jesus name. Mũirĩtu ta ũyũ rĩ no akorwo atarĩ mũhiku tondũ Ngai nĩaigĩire mũndũ raini irathimo ciake na nĩ tondũ ndĩ haha rĩ njetereire akahika ndĩmũhoyagĩre nake mũndũ ũrĩa mũhikie nĩ ũyũ handũ ha gũtuĩka mũndũ rĩ agĩetha indo akahikania agĩe kanyũmba agĩe kũrĩ njohi ĩkaingĩra agatuĩka magege agatuĩka useless njohi ĩgathiĩ ĩkamũraga ũyũ agatũra kanitha eraga Ngai lete mume wangu na mũrũme oragirwo nĩ njohi mĩaka 10 mĩthiru na mũrona andũ matarĩ wĩra thaa ici gũtirĩ mũndũ Ngai ombĩte age wĩra nĩ ũrĩa warĩ akwandĩke wakuire eyũragire tene kana akĩũragwo tene gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩtonga gĩake naguo mũcemanio-inĩ ũyũ arĩa othe itonga iria ciarĩ mandĩke ciakuire Ngai ũromahe itonga ingĩ Ngai ũromahe direction ũngĩ oyai muoko muge amen reke andũ arĩa me mũroraya maigue amen reke gĩcagi kwanyu kũiguĩke amen uga haleluya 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 Ngai wakwa nengera kĩrĩa wanjathĩire. Akorwo he ũmwe wanyu ũranyamara tondũ ũrĩa warĩ akwandĩke wĩra nĩ akuire ũrĩa warĩ akũhikie nĩ akuire ũrĩa warĩ ũhikie nĩ akuire oragirwo akĩruta ihu maũndũ mau mothe mekirwo nĩ ngoma nduma-inĩ nĩmo magũtuĩte formless nĩkĩo wĩ formless na haha mũkĩrĩkia formless mugire and there was no light ĩtiguo tarĩkie tu tatauga Was formless and empty. Wa earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep. Listen, darkness was all over. What? Darkness was over the surface of the deep. Ate ate kuria kweri andu kuria kungikarirwo ni andu ni nduma theri nĩ nĩ njũĩ nĩ mwandĩkaga maũndũ marĩa mwandĩkaga Facebook ona aya kanitha witũ nĩ ndoraga kĩrĩa mũndũ apostaga ngamenya ũyũ ehatĩka-inĩ emĩnyamaro-inĩ tondũ mũndũ akuga hata sijui ni aje ĩyo nĩ darkness hata sina form darkness sina pesa darkness sitaenda Christmas sina fare darkness hata siwezi kufanya birthday yangu darkness tondũ they are formless ĩkaiyũrwo nĩ darkness nake Ngai agĩũka agĩcommand darkness ĩingatwo nĩ lightness kĩingatwo nĩ ũtheri ona thaa ici ndĩmwĩre kaũndũ mũkuona nĩ mũtiranyona nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya nĩkĩ kĩratũma mũnyone umĩte ha ũndũ wa Ngai nĩtuaga gwakorwo nĩ mũndũ na nĩ tũrona na kwĩna nduma ndĩrenda gũkwarĩria we we wĩ nduma-inĩ ya ũtũũro nduma-inĩ ya mĩrimũ nduma-inĩ ya irimũ dunia nduma-inĩ ya what do we call us irumi irumi curses in the darkness of curses I cry ndumainĩ ĩyo na ũraigua wĩ formless because the world the service is full of darkness naguo ũtheri wa Ngai toyũ mũrĩkĩte haha wa mũndũ wa Ngai ũrokwarĩra ũrokũmũrĩka ũkũmũrĩke nduma ĩyo rutũrũre irumi ciothe thahu wothe. Oh! And the Lord said, let there be light. Listen again. And the Lord said, let there be light. Gĩthũrai nduma ĩrĩa ĩrarĩ mĩciĩ kwanyu na ĩrĩa ĩraiyũire ũtũũro-inĩ waku gũthinĩkanio Oh yes. kũhikia atumia makĩũraga gũciara ciana cia kũnyua na kũrĩo gũciara airĩtu a kwagana gũikara maica maiyũire nduma nake Ngai wa igũrũ atĩrĩrĩ rĩu kũroihũra ũtheri in the name of Jesus. Tarorai, just look our technicians arĩa mena haha thutha nĩo mararogaroga kulogaloga tarora ũtheri mimo harĩa arahihinywo ũtheri ũcio ona ũkĩgũithia kĩndũ wanalogaloga wana wao wako na ujuzi hawa ni ma Gen Z Wanajua tu nikinena hii wanafanya. Hebu tazama hapa. Ngai wakwa ũguo aya mareka. Arohihinya ũmũthĩ. Nduma ĩrĩa ĩ maica-inĩ maku. Amina. Nduma ya mĩrimũ. Amina. Irumi. Mathĩna ma mũtũkanio. Eh. Maromũrĩkwo rĩu. Oh yes. The mighty name of Jesus. Ta rekei ngĩmwĩre. Nduma ti njega. He mawĩra marĩa marutagwo kwĩ nduma ti mega. Nduma ĩngĩehera gũke ũtheri nĩ ũthingu ũkaga. Nĩguo. Aici matiyaga. Aha. Andũ matikindĩrambagwo ũtukũ mũthenya. Amina. Nĩguo. Nĩguo. Atumia matirĩpagwo mũthenya. No nduma ĩno yaingĩra ĩno. Nĩ mũrona nduma ĩno ĩkuo. Nĩ mũrona harĩa ũtheri witũ ũrakinya. Hau kĩanda no hakorwo harekĩrwo ũndũ mũru tũrĩ o haha. Kwĩ nduka ĩraiywo. Nĩguo. Kwĩ waganu ũrekwo. Ĩĩ. Tondũ rĩu ta rora. We ndũkahorie rĩngĩ tondũ thank you. Na muona ũreka. Na mwanyona rĩngĩ. Ta imagine maica maku mekĩtwo ũguo. Oh my God. Kanyitwo nĩ mũtumia ta ũyũ. Mũgatigana agakwĩra ndũkamenya bata wa mũndũ wa nja nginya ũgakua. Ũgatigana na mũndũ agakwĩra nayo nda yaku, nyondo ciaku itikarĩria, gũtirĩ mwana ũkarĩra akĩonga. Atumia acio arĩa matũraga kũrĩa Kahawa West, kũrĩa njigĩtwo nĩ Bishop, Wednesday nĩ gũkorwo kũhoerwo andũ acio marĩ merwo maũndũ mau. Friday nĩ kamũtĩ-inĩ. Niĩ nĩ nyonete mũtumia aikĩtio nja ministry-inĩ nĩ kanda marĩ ndũgũ nayo. Rĩrĩa amwĩrire ndĩna nda, akĩmwĩra uma na ũthiĩ. Akĩmwĩra ndĩrakora ndĩna nda yaku, akĩmwĩra ni ndũire na nda, kaĩ ndĩaga irio irathi mũgongo. Ndĩndakora ndĩna nda, akĩmũingata, akĩhinga. Mũirĩtu akinya ngĩti-inĩ akĩiyũrwo nĩ ruo agĩcoka mũrango-inĩ, akĩringaringa. Mwanake ũrĩa akiuga ndekũhingũra. Akĩmwĩra you are making noise. Unanipigia kelele, nataka kurelax, nina watch. Akĩmwĩra mũrango-inĩ ũcio, ndakwĩra ũũ, nawe nginya ũgakua, matũ maku matikaigua kĩrĩro kĩa mwana ũgagwĩta baba. You'll never hear a child crying, calling you father. Kanda ĩgĩikara, ĩkĩhonoka. Kũhonoka ti ũndũ mũnene. Koĩ mũndũ wa ngoma, wahonoka ũrũmĩrio deliverance. Kũhonoka no kwĩrwo kanitha ũkĩrũgarũgaga ũguo ta kĩgurumũkio kũu. Kubali utolewe mapepo. Kanda ĩkĩhonoka na ĩgĩka ũhiki, mwaka wa mbere gũtirĩ mwana, wa kerĩ, wa gatatũ, wa gatano, magĩthiĩ deliverance. Bishop Mwangi wao akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ warumwo nĩ mũndũ, nĩ ũrĩ weka mũndũ ũru ũhutanĩtie na mwana. Akĩmwĩra ĩ he mũirĩtu wathire, na ena nda yakwa, na ndamũhũra nĩ augĩire mũrango-inĩ, ndikaigua mwana akĩrĩra. Bishop akĩmwĩra nĩ tũmwethe. Nĩ agĩethirwo nginya agĩkorwo nake nĩ ahikire. Kũrĩa athire nĩ ahikire na kĩhika na kana. Makinya kũu mambũra marĩa mothe mekire, mũirĩtu ũrĩa tondũ nake nĩ ahonokire na mũthuri we hau na bishop we haha na wao makĩrekanĩra, na akĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ndakwĩrire nĩ ndaugũkwo rĩu, na nĩ ndahingũra matũ maku maiguage kĩrĩro gĩa ciana ciaku. Mũtumia ũcio mĩeri ĩtatũ arĩ na ihu. Oh, hallelujah. Na mũraigua ndĩramwĩra. Yes. Ta maigũ tiga hanini. Karũgano kau ndamũhe, ndamũhe ndĩmũrute nako tondũ nĩ ũndũ njũĩ, na niĩ ndingĩũka Gĩthũrai kũmũng'anĩra ng'ano. Niĩ ndirĩ cũguo. Ndĩmũganĩre. I'm not your grandmother. Mũndũ aganagĩrwo nĩ ũcũwe. Niĩ ndirĩ, atĩ ti rũgano ndĩreka atĩa? Nĩ kũmũruta ndĩramũruta. Ũguo nĩguo gwathire. Maũndũ mangĩ marĩtio. Nĩ kũrabatara ciugo wanerwo. Aya matiga succeed. No ũrĩ wĩ haha, mũndũ ũmwe wĩ haha wanerwo nĩ ũndũ. Ona thi ndegũthiĩ haraya. Ũrĩ werwo ũguo nyonia. Hata enda mbari, tiga. Ehe, mũrĩmu ona gũkũ. Mbarĩ yao matitoboraga. Cio nĩ ekwĩhota. Ona hika nĩ egũcoka. Mĩario yothe rĩ, twamĩnyitĩra gũkũ rĩera-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twatangatha ũtheri wa mĩario mĩũru, ithitũ na ũrogi, cianekĩrĩrwo andũ aya, cianarokoreria andũ aya, twacunanga, nĩtwacigũithia, nĩtwacicuca, in the name of Jesus. The name of Jesus. Mwainũka rĩ, Aha. mũthi mũthomathome hau. Ngai akiuga gũkũ kwĩ nduma, na gũtarĩ fomu, akĩũmba thĩ, Nĩguo. akĩũmba igũrũ, gũkĩagĩa fomu, gũgĩcenjia rĩtwa, gũkĩgĩa kũndũ gwĩtagwo igũrũ na kũngĩ thĩ. Agĩũka gũkũ thĩ, agĩita maĩ, magĩthiũrũrũkĩria thĩ. Thĩ nĩyo nini, kwĩ maĩ. Ta imagine, gũkũ gĩtwo iria, gũkũ thĩ nyũmũ. Agĩkinya haha, akiuga rũĩ nĩ rũĩ, rũrũ nĩruo rwacania, kĩra nĩ kĩrĩma kĩa Aberdare. Nĩ Ngai wathondekire gũkĩgĩa form, mĩikũrũko na mĩambato, mĩkuru na njũĩ, njũĩ iria nene na nini, Oh, na yes. maria. Can you imagine? Ũguo Ngai athondekire thĩ ũmũthĩ anjĩrire ngwĩre atĩrĩrĩ, ũguo athondekire irĩma na ihumbu, Amina. agĩthondeka haha na haha, Oh, yes. akĩhe thĩ bomu. Amina. O nawe rĩ, Oh, rĩu nĩ yes. ũkũgĩa bomu, Eh. nĩ ũkũgĩa direction, Oh, yes. nĩ ũkũgĩa vision, Eh, Ngai. nĩ ũkũgĩa dreams, Amina. nĩ ũkwanjia kuona, Oh, yes. nĩ ũkwanjia kũigua, Eh, Ngai. nĩ gũkũgĩa tũrĩma, Oh, yes. tũmĩikũrũko, nyeni Amina. na mũtu, Amen. njuĩrĩ na magũrũ. Amina. In the name of Jesus. Akorwo wanarumwo nĩ mũndũ, atumia arĩa me haha, atũkerwo ndũrĩ shape, Aha. atĩ ndũrĩ shape tondũ ndũrĩ na tũnyama tũtũ angĩ marĩ twa haha na twa haha na gatagacoku, ũgakorwo wĩmenete rĩu. Ta thikĩrĩria, gũtirĩ shape ona ĩmwe ĩtaiganagĩra ithandũkũ. Tiga gũthĩnio nĩ maũndũ mau. Ngai andũ arĩa acangi na matarĩ shape nĩ watuaga itonga nĩgetha mbeca imendithie, mbeca itũme metĩkĩrwo. Oh, yes. We wanarumwo ndũrĩ mwega, amũkĩra ũtonga ũgatũma ũtĩo. We wanerwo wehere, ũkaimwo thĩnĩ, ũkaimwo gĩtĩ, Ngai arokũhe ũtonga. Eh, Ngai. In the mighty name of Jesus. May God give you that. Gĩthũrai gũkũ ngiuma, ndaumire na matatũ, ndaumire na mbathi iria ciarĩ cia ngoroba imwe cietagwo kĩ, Kenya Bus, Kenya Bus Service. No ũmũthĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩ gũkũ, njũkire ona gakari o kanini, na mwathiĩ na mbere kũhoera ngĩkũre wega. Hĩndĩ ĩrĩa tũkamwĩta mũke, tũgĩtua bishop witũ, archbishop, eh? Hallelujah. Nĩ mũgoka na nĩ hĩndĩ mũkareka hurũke, mũgatiga mwatũma Ngai yanyu na Ngai wakwa ahe gakari kega, na hĩndĩ ĩyo arĩa makahe nĩ inyuĩ, tondũ mũgakorwo mũrĩ itonga cia Gĩthũrai Amina. na cia Nairobi. Yeah. Nĩ inyuĩ ene mahandi wĩa Yeah. na makambuni, Oh, yes. ciana cianyu i mawakiri Amina. na ingĩ majaji, Yeah. mũtigakorwo ũũ. Oh, yes. Listen, Aha. athĩni mahoyanaga tũhiũ Neguo. tondũ nĩ karemwo gũtinangia nyama na waru aruge. Itonga ihoyanaga mbombo Aha. ya merukĩ. Ndakora kũgũrũ gwĩ thĩ he mbombo, ndenda Ngai amũrutĩre boya kũhoya na tũnyũi Amen. na tũhiũ. Oh, yes. Ngamũkora rĩmwe Amen. kanitha-inĩ, mũnjĩre Yeah. rĩu hoyaga mbombo. Oh, yes. Hallelujah. Let me tell you again, Yes. mĩaka-inĩ ndauma gũkũ, Ngai nĩ andwarĩte njĩra nyingĩ mũno. Amen. Ona gũthoma, ngacoka ngĩkorwo he cukuru ĩmwe ndaragĩria ĩtagwo Kĩrĩa-inĩ Girls. Ndathiaga kũu mweri maita merĩ kwarĩria airĩtu, na mũthenya ũmwe ngĩthiĩ Europe, ndaingĩra harĩa ndege cioyagĩrwo, nĩ njikarĩte tondũ ndiarĩ na ũhoti wa gũgĩthiĩ itĩ icio cia andũ anene, icio cia VIP, na atĩa, ndaikarĩte o ta raia wa kawaida njetereire tũingĩre. Ngĩona mũirĩtu oka nakĩo kabagi gakwa, akĩnjĩra, "Bishop, follow me." Akĩhĩtũkia andũ othe, akĩndwara harĩa itonga irĩ. Ngĩmũũria atĩrĩrĩ, we wĩũ? Akĩnjĩra nĩ rũgano rũnene ndingĩkũhe. Ngĩmwĩra, njĩra tu. Wanjarĩirie niĩ ndĩ amwe arĩa mendaga gũtongoria mĩgomo thukuru, ũgĩtwarĩria ngĩcenjia na ũrĩa watũbundithirie, ngĩtuĩka ũũ ndĩ rĩu, nyandĩkĩtwo gũkũ kwa ndege kwanja British Airways. Oh. Nyini ndĩra manage ũrĩa andũ maraingĩra. Oh. Hey, na nĩkĩo Hallelujah. ndona ũrĩa wandeithirie ndangĩikara hau aikaire, na ndabanga ũthiĩ ũikare wega. Oh, yes. Nĩkĩo ndĩramwĩra ndĩna ũrũme atĩ ona inyuĩ rĩ, kana ciana ici rĩ, mũthenya ũmwe nĩ makanjĩra. Amina. Oh, hallelujah. Ndĩ mũkũrũ na rĩngĩ thiĩte cindano. Amina. Na nĩwe ndagĩtarĩ kũu anyone o ngĩũkĩte ũkorwo wĩ mathĩna, njũkĩte ũguo. Anjĩre, "We nĩ Bishop JJ?" "Ĩĩ." "Nĩũririkanaga Gĩthũrai nĩho waingatire ngoma ya thĩna gwitũ ngĩthoma ndĩ ndagĩtarĩ gũkũ?" Hallelujah. Anjĩre, "Tondũ wĩ mũbishofu mũnene, ndwagĩrĩire kwara raini, na kuma rĩu cindano ĩyo nĩ niĩ ndĩrĩũkaga gwaku." Oh, yes. Ũthecerwo kuo. Oh, hallelujah. Bishop haha hena thĩna tamenya ndĩrauga nĩ ngathecagwo cindano magakena. Ngai simseme sitagonjeka. Jesus' mighty name. Mniambie nitazeeka na neema. Tazeeka na neema. Ona inyuĩ mũgakũra na neema. Amina. Ngenda kũnengera bishop amũhoere. Oh, yes. Agĩathĩrĩria ngoma icio ndokĩrĩra. Amina. Ndamũhoera hamwe na aciari anyu. Amen. Aromũtua riri wa kwanyu. Oh, yes. Aromũhe itũra iro ira, I'm sorry, rĩtwa inene. Amina. Awape jina kubwa. Oh, yes. Rĩgatĩo kwanyu. Amina. Ona buroti kũrĩa mũikaraga. Eh, Ngai. Ngai aromũhe irio. Oh, yes. Arotũma makichani manyu Eh, Ngai. manungage njega oikataga aroweheria. Tonight, God will you for. Yes. Njuĩrĩ yarĩ formless. Oh, yes. Mĩhumbĩre yarĩ formless. Formless. Relationship ciarĩ formless. Formless. Can I tell you something? Yes, please. Relation maica marĩa wendaga gũikara ona relationship no ũgĩire na mũndũ ũhana ũguo. Nĩguo. Ũngĩona mũndũ thaa ici ũikaire ũũ, ona ũrĩa mangĩndĩti nake na kaikaire ũũ. Wairinga na waithiũrũra. Aikara ũũ, kona mũtumia aikaire ũũ, akamũthuri ũũ. Erĩ magakorwo marĩ a wana, magaciara twana twa wana, makagũra ng'ombe ya wana, mahanda marigũ Cia ma wana. wana, marĩma, Wana. makombora nyũmba, Wana. magũra nduthi. Wana. Ah. No mangĩingĩra kwa Ngai Hey. ũrĩa ũtuaga kĩndũ formless Oh, yes. gĩtuĩke formal. Amina. No magũraga indo cia ũtonga, Oh, yes. nguo cia itonga, Oh, yes. nyũmba cia itonga, Amina. health ya itonga. Oh, yes. Oh, hallelujah. Na ndĩrauga gũtonga nĩ mbeca. Amina. Gũtonga nĩ kwanjia ngoro, Nĩguo. kũhũnia nda yaku, Amen. kwĩhumba, Amen. kũhũnia ciana, Oh, yes. kũrora mũciari. Amina. Ũcio nĩguo ũtonga wa mbere. Oh, yes. Amũkĩrai ũtonga ũcio. Nĩndamũkĩra. Ndĩraigua I gũikara. receive it. Ndĩraigua gwĩtĩkĩra gũthiĩ nĩ ũndũ wa thaa. Nĩ ndĩronete mũkĩnyandĩkĩra nginya jeshi, bunge la wananchi, bunge la Gĩthũrai ĩrĩa ĩcemanagia harĩa. Ndiramenya kana mbunge acio, kwĩna mũmbunge ũmwe wa mbunge ya Gĩthũrai ya reri-inĩ, akorwo nĩ mokire. Wambunge hao nĩ ndĩrona, yes, wambunge hao nimewaona. Thank you, thank you honorable members for Gĩthũrai. Na nĩ wega nĩ mũranyandĩkagĩra message na mũkanjĩra atĩ tũngĩrambirie wiki ĩmwe. Ndĩreraga my Lord Bishop, andũ arĩa maranegena atĩ thikũ igĩrĩ ti njega nao. Sasa umeona? Rĩu nĩwakĩona Bishop, ndĩrakwĩrĩte. Rĩu nĩweiguĩra. Nĩo maranjĩrire. Rĩu nĩũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nao. Na gũkũ tũgwaka kanitha mũnene mũno. Amina. Tũrĩũkaga na Pastor Kamau kana Pastor Judy na Virginia. Yes. Hii Githurai roho wa Mungu ameishika. Amen. Na Ngai ũrĩa wandehire kuo. Amina. Ngĩmenyana na njata cia bũrũri. Amen. Ngĩmenyana na andũ anene. Yeah. Ngĩcoka kwambatio na igũrũ. Oh, yes. Atĩ nginya kana gaka Amina. nĩko IJJ-inĩ. Amen. I thank God. Oh, yes. I'm proud of that. Hallelujah. Na inyuĩ rĩ, Uh-huh. ũiyũrie ngoro-inĩ yaku. Amen. Wĩre Ngai ona wainũka, ngoretwo ndĩ formless. Oh, yes. Nginya mĩrere ya ciana ciakwa nĩ formless. Mawoya. Angĩkorwo we thĩ yaku Eh. rĩrĩa yarĩ formless nĩ wokire ũgĩthondeka, Amen. no ũkĩmĩshape rĩ, shape my life. Shape my life, Lord. Shape my life, Lord. Shape My life. Reke tũine karwĩmbo gaka. Rĩu kana andũ aya ngita nĩ makoĩ, ona aya ngita kana nĩ makoĩ. Karwĩmbo nĩ karwĩmbo nyendete mũno keragwo muzina muzina nditata endi mwana mzina mutave santo mzima nditata zambe na muzina. Ĩtĩkĩrai kuga muzina muzina nditata endi mutave santo mzina ndi pa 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 pa. You know the meaning of that song? Shikiria adoke moyo rwĩmbo secular. It's a gospel song. Yes. Mũrũinage nginya kanitha-inĩ. Nĩ ũĩ kuga atĩa? Muzina nĩ kuga in the name Of the of the Father. And the Son. Muzina ndi tata endi mwana muzina na roho mũtheru ona mwana mwathani akagoca Ngai. Nĩ tũinanagia kũ nĩgetha mũmenye uge thĩinĩ wa rĩtwa ya rĩtwa rĩa ithe ona rĩa roho ona rĩa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa tuga rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa baba ona rĩa roho mũtheru ona rĩa mwana nĩ twakũgota mwathani. Amina. Yaani hiyo ikiwa tu mnaingia sebene, ni sebene tu ya Lingala. Yes, yes. Utaingia tu Lingala. Unaingia na ki ka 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 ka. Kwa. Sasa tuende kwa Lingala. Muzina muzina. Twende hivyo. Ah, muzina. Muzina titata. Hendi mwana na mtebe santo. Muzina titata zambi. Muzina. Twende hiyo mambo. Twende, twende hiyo. the Father and the Son and the Holy Spirit. And ndĩrauga tonight nĩ ndĩrahonio, nĩ ndĩrathondekwo, nĩ ndĩraheo shape, nĩ ndĩraheo ũũgĩ, nĩ ndĩraheo iroto, nĩ ndĩraumagario na nĩngatuĩka kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Muzina, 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 Muzina. 1, 2, 3, 4. Wapi shangwe ya Yesu? Githurai! Githurai! Inua mikono yako mbele za Bwana, pigia Bwana shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Can you celebrate our Archbishop? Can you celebrate